Niko hapa uka ingira. Gladys. Horo waku. Uri okuo. Ndirakenda undu ari handu hetagwo Kongo-ini. Ukundihia atia? Magana meri. Ni Kongo-ini place gani? Kongo-ini kurigania na Green Cottage. Pia ni Sombili. Sombili? Yeah. All right. Aya, mwirereri muthenya wa umuthi tunyitete ugeni mutumia witagwo Gladys Njeri. Gladys Njeri arutaga wira wa gutwarithia boda guku tauni-ini ya Murang'a. Okiroko okira arikaga thiini wa wira uyu wa gutwarithia boda, na toria uwi ino ni sector muno kaingi ikoragwo ikirutwo kana wira uyu ukirutwo ni arume. No Njeri amurite ta mutumia owe wika tu thiini wa tauni ya Murang'a gutwarithagia boda, na ni nyina wa ciana 5, a single mother of 5 children. Na muthenya ri no nginya ehotore gukira wethera ciana ciake. Tukunyita ugeni Gladys Njeri thiini wa tabarira ya Why Are You Single metha-ini ya Kagoni, na nigetha atutaririe ekorire single atia, na hihi magurara cia gutuika single ri nicio ciacungiriirie kuruta wira uyu wa boda. Ni ihinda ritari kuraya. Speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Tulisema huu ni mwaka wa kupeana manyumba, huu ni mwaka wa kuondokea rent. O wiki ndiraugire ni ndikuonagia a complete project ya Promito. Ndirakuoniria a bungalow in Kikuyu. Now I want to show you a 4-bedroom mansionette guku mwena wa Thika. Here it is. Welcome home, Wiroreri. Do you like the cladding? Area iragotoga haha entrance ine, and of course I am very sure you like the rough and tough raguri hakito wokoja, giving that house a very elegant look. Ebu tuingie huku ndani tuone vile hii nyumba inakaa. As usual gwiraga trademark ya Promito ni gutigirira murango uria wekirirwo is beautiful and very strong, guaranteeing your security. Ebu tuingie huku ndani tuone vile kunaka. When is the last time you saw such a masterpiece? Oh, this is what you call simple but elegant. We have a fireplace hapa. Agenda gwakia mwaki riria kuri na heho ni agwakia mwaki. You have sockets to place your TV here if you don't wish to light fire yaku haho. But if you wish to light the fire, we have more sockets on this side, making this a TV area. And of course, wall bracket ici cia thitima nĩwona ũrĩa cihana is it, and also tawoyo wĩ haha gatagatĩ-inĩ, the centerpiece, how it is so beautiful. Wow. Okay, my living room re ũraingĩra thĩinĩ wa the dining area. This is such a big room. Egiganira ndio ya ndoigana magiganira guku, and of course niwirika kuona sink hano. This is so beautiful. This is what struck me riria nyingirire guku. Let me show you the kitchen. We always sample the kitchen in all the houses that we do, and I am very sure that you're going to love this one. Now this one is already done. The hob
Is it the hob? Yes. The hob is already done. Na kiria na oven yake already niekirite. We've used granite. Goko guothe on worktop is granite. Na ino yothe ni granite. Just look at this sink, ya guthambia indo, and the kind of tap ikiritwo haha. This is what we call a mixture of standard and hybrid, a mixture of standard and hybrid niyo ethondekete nyumba ino. And as usual, our trademark is that you have enough storage in your kitchen. All these are cabinets, and all these are cabinets, and we have a pantry area here with more storage hapa. And something very unique about this house ona gutwika ena indo ciganetio haha is that it has a very nice washing area. Mundu akihura nguo ciake arahurira haha. You store your detergents, your pegs, your everything hapa. Unafulia nguo zako pale, kuna washing basin mbili unafulia hapo. Very nice. Ndurafatara kumana gukuja guthambia nguo ciaku. Now let's look at the first bedroom very fast. Gwiria nyumba ino ni ya bedroom, inya bedroom imwe ethi. That's the common washroom. Na bedroom ito ere haha. This is our bedroom. No metu a guest bedroom with its own wardrobes. And of course, it's ensuite in a toilet yayo hauguo na shower ya gwithambira. Very beautiful. Now, most of the rooms they are similar to that room, but I want to show you the master bedroom. Now, before we get to the master bedroom, this is the staircase. Always, nyubere awakiro, make sure that staircase ishiaku ni raithi kuhaba. Now, this is what you would call a family room. Haha no haiganire a five-seater comfortably as the living room. 2 more bedrooms. And this is the master bedroom. This is the master bedroom. This is the bed area. Oria gwiraga uyu angienda kuiga gitanda gia 10 by 10 akoragwo ni kuruni gukoragwo nakio ni gikuiganira na bado atigie more space, and of course and a balcony facing to the neighborhood. Kiroko ni akumire haha eonere neighbors, eonere statoria ihana maundu macio mothe. And then of course I told you about nowadays is about a walk-in closet, and this is what we have here with sliding doors. A walk-in closet with sliding doors. Now utamu iko hapa. Anasemanga utamu ni kuoga. Utamu, my friend, ni kuoga. And this client opted that tumweke a bathtub. Did you know that water is therapy? Kindu gitagwo hydrotherapy. Riu we aumira wira nogete ri ariukaga akarika haha thiini agesoak akaruta stress ciake ciothe in her own home, si rental, kwa nyumba yake. Haya, na ukoreto kijuria, okay Monica, ni gwambiriria, how do I start my customer journey? It is very easy. The first step no kuoya namba yaku ya thimu. Uhure 0729 506 506. You start your customer journey na kuhigura kindu gita construction account, then muikare thi na our experts utariri urenda nyumba ihana atia na umaikare thi mashore kuringana na vision iyo ihakirine ciaku. Then you're given the BQ ikukwira urafatara mbeca ci ira nyumba iyo yaku igwakwo na mbeca cigana na we ukuraise 30% ni mbeca cigana, then ugu finance na mbeca cigana, then muthie na mbere uririhaga atia. We have a repayment period of up to 7 years. Turauga atiriri, rent iyo urihaga hari nyumba itagatuika yaku ri, reke rent iyo umihuthagire kuriha hari nyumba yaku, na nyumba yaku yathira ri nie kagoni goka ngunengere safi cia nyumba yaku. Were darling, welcome home. We're gonna be two hearts running wild. We finally made it.
Na rĩu mwĩroreri njĩtĩkĩria tũnyite ũgeni Gladys Njeri metha-inĩ ya Kagoni. Karibu sana Gladys. Asante. Ũhoro waku? Ti mũru. Kwanyu nĩ kũ Njeri? Gwitũ nĩ Kĩharũ. Gaturi ward. Gaturi gwitũ? Yeah. Wĩ wa Gaturi? Gaturi kũndũ gwĩtagwo atĩa? Handũ hetagwo Kangure. Kangure ngĩũĩ. Kangure village. Kangure nĩ njũkĩte kanitha rĩrĩ. Nĩ wa Kangure ka nĩ Kangwaci. Nĩ kũrĩ Kangwaci? Nĩ kũrĩ Kangwaci parish na nĩ kũrĩ Kangure parish. Rĩu rĩrĩa ndĩ gĩcagi thomaga harĩa Kangure kwa mũtungatĩri wĩtagwo Jani. Mbere ĩyo rĩ mũrarĩ na mũtungatĩri wĩtagwo Ken? Yeah. Ĩni ndigĩũkĩte hĩndĩ ya mũtungatĩri wĩtagwo Ken. Yeah. Ken Maina. Yeah. Koguo Kangure nĩ ndĩrahona nĩ ha. Gwitũ nĩ Gaitheri. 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 Yeah. Nĩ ũhoĩ? Nĩ Gaitheri nĩ thiaga rĩngĩ ndwarĩte customer. Nĩkuo ciarĩirwo Kangure? Kangure nĩkuo njiarĩirwo. Na ngarererwo kũu. Na gũthomera kũu handũ hetagwo Ititũ primary. Ititũ. Yeah. Nĩ wathire secondary? Nĩ ũndũ wa mathĩna ũguo rĩ, na nĩ ndahĩtũkĩte by the way, no nĩ ũndũ wa mathĩna ma mũciĩ ndiahotire gũthiĩ hau mbere tondũ ndetĩtwo thukuru njega mũno, Kahuhia Girls. Yeah. Wetĩtwo Kahuhia? Yeah. Mwaka ũrĩkũ? Mwaka wa 94. 1994? Yeah. Wetĩtwo Kahuhia Girls? Kahuhia Girls. Warĩ na marks cigana KCPE? Ndarĩ na 472. Atĩ? Yeah. Kuma thukuru wa Ititũ primary? Yeah. 472? Yeah. Nduonire ma mũndũ ũngĩgũthomithia ma? Reke tuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wokire ho rĩ, my sister makiuma Nairobi na mũthuriwe, magĩũka na kana na karĩ kanini, narĩ mũritũ. Rĩu makiuga mathiĩ kwao kũrĩ na Inyuki, kĩrĩa mweri ĩmwe nĩ magacoka magĩũka makĩoyaga mwana. Rĩu matiacokire. Rĩu niĩ nderirwo njikare na mwana tondũ nake my mom nĩ akoretwo mahĩtania na baba witũ agathiĩ Nairobi. Rĩu kwoguo niĩ ona ngĩthoma kuma stand 4 ngoretwo ngĩ struggle nginyagia mathomo-inĩ, no nĩ ũndũ wa ũgĩ wakwa nĩ ndahotire gũkinya marks icio. Yeah. Aciari aku matiamenyire wĩtĩtwo thukuru ya mũthemba ũrĩkũ mama gũtware? Reke njuge atĩrĩrĩ, ona kuona nĩ monire nginyagia mabomu, no nĩ njuge caitani akĩenda kũnyarira mũciĩ rĩ, kana mũciĩ wage ũtheri rĩ, gũtirĩ ũndũ atangĩka. Tondũ tokorwo rĩngĩ ndakĩrĩ mbeũ, makĩenda kũmĩhukia, no nĩ ũndũ wa Ngai mbeũ ndĩhukaga. Harĩa temagĩrwo nĩ gũthundũka ĩthundũkaga. Rĩu after gũthiĩ nĩ magĩcokire magĩũka after 2 years. 2 years? 2 years. Wĩikaragia mwana? Njikaragia mwana. Ũguo ona days secondary ndwatonyirio? Never. Watuĩkire ũrĩ mwana? Yeah. Ndĩrĩ mwana. Rĩu ndĩrĩ wĩ struggle kũu. Reke njuge nĩ kaũndũ karitũ tondũ maũndũ marĩa mũirĩtu ageragĩra arĩ mũnini nĩ ndageragia kũmaepuka. Tondũ nani nĩ ũndũ wa machungu rĩ, makwaga cukuru rĩ, nĩ njuge mwanake angĩanjarĩirie nginyagia ũmũthĩ nĩ moĩ ndamahũraga mbara. Ũkahũra mwanake? Mbara ya mwĩrĩ? Ya mwĩrĩ. Rĩu na wĩ mwĩrĩ? Nĩ ndamahũraga niĩ tondũ ndietĩkĩtie atĩ no ũkorwo ũgĩthaka na niĩ. Na by the way, nuona tiga rĩu ũcio wokire itoĩ nĩ maroho marĩkũ ahũthĩrire, nĩ gũtirĩ mwanake wa gwitũ njũĩ ona ũmwe. Nĩ ndenyitĩte. Koguo ũndũ ũcio nĩ ndarĩ na machungu mũno. No rĩu ũyũ rĩrĩa okire, oka wĩikarĩte ta mĩaka igana thutha wa kũrĩkia 8 na kwaga gũtwarwo? After 5 years. 5 years? Ngĩona hatirĩ mwĩhoko, no kũrĩ ũrĩa akĩhũthĩrire tondũ nĩ acokire kũnjĩra. Oka atĩa, muonanĩra kũ? Rĩu no amenya wĩ mũirĩtu ũgĩthiĩ ũguo, anake marĩ barabara-inĩ,
angĩkorwo wĩ hard nĩ makwaragĩrĩra na makauga ũrĩa no ndĩgeria. No niĩ ũndũ ũrĩa ndarĩ naguo my mind kana my future yarĩ ũrĩa niĩ ngĩarũngamia maica-inĩ makwa itarĩ mũndũ ndĩrategemea. No rĩu anake kĩhinda-inĩ kĩu nĩ njuge nĩ marĩ na maroho moru, tondũ ndacokire kũmenya thutha mũtheri gwĩkora ndĩ gwake. Nĩ auti agwĩta mũthiĩ mwainũka gwake kana nĩ atĩa gwathiĩ nĩgetha wĩkore gwake? Nĩ njuge atĩrĩrĩ, baba witũ arĩ na kamũkawa aigĩte town, nĩ ndathiaga kũmũteithĩrĩria wĩra. Taũni Mũrang'a? Taũni Mũrang'a, Mũkũyũ. No rĩu ngĩinũka tondũ barabara ĩrĩa ndageraga yakĩrĩ o hau hao rĩ, nĩ twacemanagia. Mwanake aikaraga Mũkũyũ? Aca, na kũu nĩ kwao gĩcagi. Kwao nĩ nakũ? Nĩ tuge nĩ handũ hetagwo Mwĩru hau ũguo. Mwĩru nĩ ndaho. Ya, mĩena ĩyo. No rĩu ũrainũka magũrũ? Rĩu ndaigĩrwo nĩ ngari Mwĩru rĩ, niĩ ngainũka rĩu magũrũ. Rĩu barabara ĩyo ĩ yothe. No ona ngĩangeithirie, kũgeithĩka nĩ ndageithĩkaga wega mũno, no matũhũhũ ndiendaga. No rĩu kũrĩ ũrĩa ahũthĩrire, na ndacokire kũmenya after gũikara atĩ kwarĩ ũndũ ekĩte. Nĩ andũ aya mahũthagĩra maũndũ ma ũngoma, agathiĩ agakũgĩrĩra okorwo nĩ ta kĩndũ ehakĩte guoko, oka kũgeithia, ũkamuma thutha. Ũguo we ndwamenyire ũgĩthiĩ gwake? Aca. Wekorire gwake? Na maica makwa magĩtuĩka, yani ndionaga ũndũ mũnene. Ndionaga ũndũ mũnene ona angĩekire atĩa kana atĩa, tondũ ona ndathiĩ kũu rĩrĩa ndathire, nĩ ndarehagĩrwo nginyagia ahiki nyũmba, no ndionaga ũcio tarĩ ũndũ. Ati? Ya. Ta tũtarĩrie atĩrĩ, ta tũhe karũgano gatheru kũrĩa gũtwara rĩ, mwĩ nja ĩmwe na aciari ake? Kana araikara wika? Nĩ nja ĩmwe na aciari, no ithuĩ twathiĩ twaingĩra kiumbu, na mũthenya ũcio ndiumire nyũmba, ona wa kerĩ ndiumire nyũmba, ndaumire mũthenya wa gatatũ. Kĩhoro gũthiĩ kũu? Rĩu rĩ, kĩhoro to nĩ ũrĩthiĩ rĩ, ũgũthiĩ kũu? Ndathiaga ũtukũ, koguo mũthenya ndiumaga nyũmba. Wehitha nĩkĩ? Aciari matigakuone? Nĩ mũkana na gwĩkĩrĩrwo, yani limit ya andũ gũkĩra haha. No after gũikarakara, nĩerire mamu wao. Nĩwanyita? No ndiũĩ kana nĩ kwĩhithania, tondũ ona nyina nona ũrĩa mũngĩkorwo rĩu mũkĩaria, yani rĩrĩa mwĩna gĩkeno. Rĩu rĩrĩa mwĩna gĩkeno ũkaigua agĩkwĩra ona mamu nĩwe wanyonirie weũ tondũ wĩ handũ wa kĩu. Nĩwanyita? Rĩu tũkĩaragia ũguo rĩ, mũthenya ũmwe nĩ twahĩtanirie. Akĩnjĩra ona wathi ũgacoka ha? O haha. O haha. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũgĩte nda? Hĩndĩ ĩno mũrahĩtania? Yani nĩ tuge tokorwo rĩngĩ ona yarĩ rĩngĩ na wiki. Ndwamenyete na wĩnayo? Aca. Naigua rĩu ũrigithĩtio gũtirĩ ũndũ ũmenyaga. Tondũ nĩ tuge rĩrĩa ndamenyire ndĩ mũritũ rĩ, na ngĩmwĩra rĩ, nĩetĩkĩrire. No nĩ kwenda gũkũhũthĩra, tondũ nĩaiguaga we ndwĩragwo, ndwaragĩrio nĩ anake, nĩ ũmahũraga, no akĩenda kwĩyonania we nĩ nja. We nĩwe njamba nĩ agũtoria. No reke ngĩkwĩre, ndagĩikarire kũu, na nyina agĩkĩrwo. Nyina ĩro akĩmwĩra tũtigũikara kũu. Akĩmũhe tigiti, tũgĩthiĩ Nairobi. Nairobi nĩ njuge baba wao arĩ na tũnyũmba haha Kariobangi, na tũgĩthiĩ na tũgĩikara kuo. No niĩ thĩna ũrĩa ndarĩrĩire kũu, nĩ thĩna ona itarĩ ndona. Kũrarĩra, gũtindĩra, mũndũ nĩ athire akũnina thikũ ithatũ, ngathiĩ kũhoyaga irio kwa neighbor. Atarĩ oka? Atarĩ oka. Na wĩna nda? Ya. Gũka kũrĩa egũka, egũka na mũhiki. Auka na mũhiki nyũmba?
Wĩ kũu. Akanjĩra nĩ cousin yake. Na rĩu wĩkwĩrwo nĩ cousin rĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩ Gũtirĩ. ndũngĩmũria. Rĩu tũikarĩte. Matigũkoma kũu, nĩ gũthiĩ megũthiĩ, kana we amumagarie we acoke. No niĩ nĩ ndamwĩririe anyinũkie gĩcagi. Na tũikarĩte ũguo nĩ acokire akĩnyinũkia gĩcagi. Rĩu maica maya ma taũni nĩ maremire. Nĩ maremire. No nĩ ndagĩthire na ngĩikara na mami wao, nake agĩcoka Nairobi, no ona thũkũma ndaitũmaga mbeca. Niĩ mami wao akĩnyita guoko, na akĩnyonia gũthiĩ mũgũnda. Na tũgagĩthiĩ tũgakĩruta wĩra tondũ ndĩ hard working. Akĩhe kamũtwaro, ndirĩ ndĩraciara. Ũrĩ ona nda. Ndĩrĩ ona ihu. Ũrĩkuĩte ũguo. No reke ngĩkwĩre, nĩ ndaheirwo mwana. Na rĩrĩa ndaheirwo mwana nĩ acokire agĩũka. Hĩndĩ ĩyo tũtikĩrĩ o harĩa thingira. Kanyũmba ti gaka ka rumu ĩmwe. Karĩa. Rĩu ngĩona rĩu niĩ thĩna wanyambĩrĩria hauma. Rĩu niĩ ona ngĩũka kũgĩa mwana wa kerĩ, ona wa gatatũ, ona wa... Mũrĩ o gakiumbu-inĩ kau. Ndionaga ũndũ mũnene. Mũgũkoma atĩa? Magũkoma thĩ. Ciana. Na inyuĩ mũkome ũrĩrĩ. No kwa bahati njega rĩ, tũkĩongerera kĩrumu kĩarĩ ho. Nĩwona kĩrumu. No ndiganĩrire. Tondũ wa mbere nĩ tuge wĩna ciana gũkoma na ciana rumu ĩmwe ti mbica njega. Ti mbica njega. Tiga gũkĩaga ũndũ ũngĩ. No kuma hau rĩ, nĩ acokire akiuma Nairobi rĩu na tũgĩikara rĩu gĩcagi, rĩu maica ma gĩcagi. Tũgĩcina makara, ũndũ itoĩ gũcina makara, niĩ gwitũ ndirĩ ndacina makara, no ndamenyeire gũcinĩra makara kũndũ kũu. Tũgĩcina makara. O nyina nowe wanjoheire makara na tũgĩtwara kũ? Taũni kwendia. No after rĩu tondũ nĩ ndaerebuka, nĩ ndamenya makara mohagwo ũũ, magũragwo gũkũ, kana macinagwo ũũ, rĩu makĩambĩrĩria kũingĩria ũiru. Tondũ niĩ wanyonia ũndũ, nĩ ngũũruta. Rĩu nĩ ndambĩrĩirie nginya kũgũra makara, ngĩthiaga gũtwara. No reke ngwĩre kiugo kĩrĩa nderirwo, ndiaga kũhũra ũmaraya. Nĩ mũthuri. Ti makara ũthiaga kwendia. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ wa mbere ndioĩ kwendia makara, ndioĩ gũcina makara. Nĩwe wanyonirie gũcina makara, mami wanyu nĩwe wanyonirie gũthiĩ kwendia makara. Angĩkorwo ndĩragĩthiĩ ũmaraya rĩ, towe wakĩnyonirie. Tondũ ingĩkorwo ndakĩonirio no. Mbara rĩu ĩkiumĩra hau. Mbara mũthenya. Kũhũragwo. Kũhũrwo. Na ngĩkirĩrĩria. No niĩ mũthenya ũmwe rĩ. Hĩndĩ ĩyo ciarĩte ciana cigana rĩu? Hĩndĩ ĩno mbara ya makara ĩraumĩra. Ndĩna 4. Ciana 4? Kaba ciciaragĩrĩrwo mwaka? Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩwona niĩ reke njuge by the way, ndirĩ ndahũthĩra family. Family ndamĩhũthĩra after kuma kũu. Kwaria ma, ona ndĩ mũirĩtu ndiũĩ family nĩ ndũ. Aca. Rĩu nĩkĩo ndathire ngĩte kũgĩa. After 1 year, after 1. By the way, ona hena ciana 2 ndaciaranĩrire, ndĩna mwana wa mĩeri 3, ndĩna mwana wa mĩeri 9, ndarĩ na nda. Wĩna mwana wa mĩeri 9, warĩ na nda ĩngĩ? Na nĩ ũrathiĩ mũgũnda? Ũgũgĩka atĩa? Wĩna kana mũgongo kangĩnda na ngũ kana maĩ kana ndaikara hau ndoragio kana ihu rĩ magũrũ nĩ nyina. Ati? Ndoragio kana ihu rĩ magũrũ. Niĩ ngakĩnjikaca. Niĩ after rĩu nĩ ndirikanaga kana ga gatano kũgĩa nĩma ndarwarire. Mũrimũ ũgetha ũkaga. Rĩu ngĩona ndahanĩte ĩmwe ĩrutĩtwo maruta. Atĩ ũngĩacuririe kĩondo haha, ũngĩathire thoko, na ũcoke nakĩo kĩihũire mĩrigo ũguo. Kĩrĩ o haha? Ndakinyire handũ na njugaga Ngai nĩ Ngai. Ndabreedire, ndanyitwo nĩ mũrimũ wa kũbreed. 3 good years. Non stop. Wagĩa mwana ũcio? No reke ngwĩre Ngai nĩ Ngai.
na niho riu after riu kurera mwana ucio ri Mwana wa gatano. mwana wa gatano ri ni njuge no ta Ngai wanjariirie tondu niho riu ngukwiraga ndakinyire handu ngirwo ni kwandikwo ndirandikitwo contract yakwa ni yathira nyumirie na karia nduite ngimwira riu ni mundu ucio wanyandikite wetuaga riu ni muthuri ni ithe wa ciana no ti muthuri wakwa tondu ndungihota gukorwo ati wi mwandiko na wi mutumia waku ni watucanganya muthuri uyu waku ri niwe woka wakwira contract iria arakwandikite ni yathira irari contract yake ya guciara na kumuhe irio riu ni yathira uthie ni akuingata in short ya ngimwira nacio ciana ciakwa ri itigoka kurerwo ni mutumia ungi tondu ni ndaiguite ari na kimama na kuu na muthenya umwe ni ndahurire kimama kiu ni mwacemanirie na ni ndekire uguo ni Ngai ndutige gutheka tondu ni undu nginyagia unduraga nginyagia thaa ici ni nguthi kwendia makara na tugathi nake na makaro nake magathi makonanira njira-ini uguo nani ndakiri oho akendia makara agathi akamugurira cai na mandathi kimama giki riu nie nani ri na ni uramenya makoragwo nakio ni ndaiguaga fununu uguo tugicoka riu ni twakinya tauni ri tutigukioya njira ya gukiambata mucii tugugithi maguru ona tigiti gutiri ni tuthiete ri ni ndikio kana ni kwirana meranite tugikorerera mutumia ucio bara nie nani ngitigithia hanini thutha magithiaga uguo mathiete ri no ndirenda riri ku make sure kana niguo kana tiguo uria njiguaga riu mathiete twakinya njira ya kuingira riu ni wi mwirua haria mwatiga rui tukiingirira hau no gukinya haria ithu twambatagira uguo ri ngiona andu aya no guthi magithiete ngikimera magikirungama ngimuria kai we wathie ku akinjira ndirenda kugera ino uka tugere no nie tondu maidi yakwa ndirenda kumenya kana ni sure ni makoragwo nake ri tuthiete uguo ndaiguire thamiri ya njira we wi mukigu coka nguonie umaiye maiyo nona Ngai uria arageria mundu nie ngimwenda handu ngimera ona ndiguka ni ndathie kuria muguthiaga nie ngikinya makinya ta maita 10 niguo mone ni ndathi gukinya haria ndehithirie uguo na kihinga ri o to gugithi maragithi ngiigua thamiri ya njira riu mabuate riu makinya handu hari na karima-ini na kwari na mikigi ri nie riu ndokaga ndi thutha wao gutari mundu uranyona ngithie ngiiguaga uria wothe marauga tondu ni ndahiuhire biu riu distance yake ni kuma taha nginyagia riu ta hari uguo hindi yo mundu ni akuigua uria urauga ngithie ngiigua haria riu ndeto ciokire guchacha tondu hari na gacira kangi kambataga na kwao na kangi kambataga na guku riu kundandikitwo ri kuu kwahikite aca ni kwandikwo ndandikitwo ti kuiga riu korwo ni kuhika riu ni wamenya ningioete nginyagia kibande nake tondu ndakirirwo ona kibande ndoete na nyina koguo nani ndikuoya nake ni nie njui muthuri gukuhikia ri ni gugwikira maundu mothe oe kibande na ritwa riake ni wanyita no kuracirie ona kuracie ti undu ta kibande tondu kuracia ndui no ukorwo nginyagia na atumia 10 na uthii uracie niguo no kibande ni kiugaga mundu uyu ni waku tondu ta riu ona tukiuga ungigikua ri ndui witagio kibande no ti ruracio ruroragwo riu ngikiuga ati guku wahikite we uga ni kwandikwo wandikite ni kwandikwo contract yakwa yagithirire nginyagia umuthi uyu itakiri yacoka ya guciara ciana na kumurugagira no manye mundu uyu ndamuguragira nginyagia kiratu nginyagia nguo mabasi
agathiĩ mũrũngarũ agakiendeke nĩ manyamũ maya. Tiga kũnjohora Njeri, nĩ ũranjohora. Tigũkũhora, ndĩrakũhora. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩa ũthire kũrĩmia? Na nginyagia aroka agaikara haha akaugaga atĩrĩrĩ, we arĩmire tene arĩaga maciaro. Nĩwanyita? Rĩu ũgagĩturĩrwo na thĩinĩ. Watara nĩ ũgũrire mũtu ũcio, nĩ ũgũrire nyeni icio. Nginyagia mũthenya ũmwe niona nginyagia nĩ njikaraga ũguo ngera Ngai nĩ wega nĩ kũnduta ũkombo-inĩ wa mehia macio ndarĩ. Tondũ he hĩndĩ ndirikanaga mwana arĩ mũrwaru, ngĩthi taũni, kwarĩ kĩndũ ndathire thaa 11 cia kĩroko, ngĩkorwo nĩ ndakinya thaa 1 ya kĩroko, ngĩmũkora toro. Na tondũ mwana arĩ mũrwaru rĩ, na ndakĩgũrĩte nginyagia ndawa, nĩ nyambe nduge nĩguo he mwana irio njoke ndĩmũhe ndawa. Agĩũkĩra akĩoya gĩtĩ agĩikara ũguo, akĩambĩrĩria kũhuha mĩrũri, akiugaga we arĩmire tene arĩaga maciaro. Ũmwĩkĩrĩre arĩe? Niĩ nani nĩ ũndũ wa kũhiũkĩra ngĩmũria, ĩkarĩ niĩ ũratema? Ũngĩona nĩwe ndĩratema rĩ, mũndũ kwengutengutaga mbere ya icembe. Rĩu ũyũ aranjĩra atĩa? No nĩ niĩ acogitaga nĩguo njarie ũhũrwo. Na ngĩrwo atĩrĩrĩ, na githĩ ndiwe ndiakwĩrire nĩ contract ndakũhete na nĩ thiru? Ngĩmwĩra gũkũ ndirauma, rĩu we nĩwe ũkuma ũthiĩ, gũkũ ndirauma. Athire akĩoya kamũtu karĩa agĩkamirinja, nginyagia mwana kĩongo ahanaga o mũtu. Mwana nĩ aitĩrĩrio mũtu? Mwana nĩ aitĩrĩrio mũtu. Mwana ũcio anyitire ũguo agĩikara ũguo, ngĩmwĩra baba usijali, Mungu wako. Haya, agĩcoka akiumagara agĩthiĩ. Ndakiririe ũguo, ngĩũria rĩu niĩ marĩ, nĩ ngwĩyũraga kana nĩ atĩa, tondũ ndĩrona maica makwa ona Ngai ndĩrona rĩu nginyagia ndarĩ na mũbango wa ngoro ndĩ gũkũ thĩ niĩ. Tondũ gũtirĩ ũndũ wakwa no ũmwe ũrabauru. Ũrathiĩ na mbere. Nĩ ruo kuma rĩrĩa ndaciarirwo nginyagia rĩu no ruo. Tareke tũcoke harĩa wa mauma thutha na kĩmama. Wa mauma thutha wathiĩ ũkĩmathikagĩrĩria. Mauga atĩa nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkũhũra kĩmama gĩkĩ? Ndaiguire auga atĩrĩrĩ akĩmwĩra, ona nĩ waririkana harĩa twarĩ ũrĩa twanyuĩte? Ngĩthikĩrĩria rĩngĩ, ngĩigua mauga ona marĩa twekire rĩ, gũtakĩrĩ mũndũ ũĩ. Nĩwanyita? Ngĩigua ũyũ nake amwĩra, ona kĩmama gĩakwa gĩtiũĩ, gĩkoragwo gĩ kĩritu. Rĩu harĩa rĩu ndahĩrĩire na ngĩigua ta ngũmbũka ta parachute. Nĩguo, na reke ngwĩre, nĩ ndambũkire tayo. Tondũ niĩ ndiũĩ kũrĩa power yaumire. Ndaiguire ta ũyũ oro rĩmwe ngĩthiĩ ngĩrũga harĩa gatagatĩ. Niĩ nĩ ũndũ wa machungu ndamoria, maraya maya nĩ akĩmũrerana haha, kũrĩa mũhũragĩra ũmaraya rĩ, mũtitige gũtinda mũkĩgana. Mama akĩihũria, ũkwendaga atĩa? Ngĩmwĩra rĩu rĩ, gũtirĩ ũndũ ngwendaga. Rĩu ngĩenda kũmũgũtha rũhĩ rĩ, ngĩigua nda cool down, tondũ haha nĩ erĩ na mahota kũnyumbanĩra. Na ndere muoyo wakwa haha. Rĩu niĩ nĩ ũndũ wa machungu rĩ, ndathire nyambatĩte rĩu na gacĩra rĩu ga gwitũ. Nakĩo kĩmama rĩ, ngĩigua merana atĩrĩrĩ, reke athiĩ. Magĩgĩtio hau ngĩcoka ngĩigua amwĩra atĩ we tathi kwĩ mũtumia waku. Haya, niĩ nyambatĩte rĩ, ngĩkinya tondũ mũciĩ ndwakĩrĩ haraihu. Ngĩmenya pana ndirĩ ndaigua tarĩ kũhotwo, niĩ ndiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ndatigire ndaikania kĩondo, ngĩteng'era ihenya rĩu, ndathire kũhĩta mama ndagakorwo aumĩra mwena ũrĩkũ. Rĩrĩa ndakinyire ngĩkora ti mũkinyu, ngĩthiĩ ha neighbor ũngĩ njũĩ. Rĩu niĩ tondũ ndekĩrĩte gathikati na kamicu thĩinĩ na kaburauci rĩ, ngĩigua ĩno rĩu ĩtangĩrwo, ĩno ndiramĩtiga. Ĩno warona nginya. Ĩno no mũhaka nĩ ndamĩandĩka.
niĩ mandarutire blouse ĩrĩa ngĩthiĩ ngĩmĩikinyũkĩria kũu nja kwa mũtumia ũcio rĩrĩa anyonia akĩnjũria we Njeri karĩ kĩ ngĩmwĩra we ndũkandehere wana ngĩcoka ngĩkũnja rĩu thikati ĩkinye nginyagia haha nĩguo rĩu hote gũikia nginyagia mateke nĩrĩo ndagĩikũrũkire tondũ ndirenda ũrĩa amenye tondũ nĩegũka kũgirania mbara rĩu nĩrĩo ndagĩthire ngĩkora ona nĩ hĩndĩ yũkĩte ngĩigua ngoro yahorera ndarĩ na habari akĩmweterere rĩrĩa okire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we wĩ mwega nĩ ũkũnyonete handũ akĩihũria ndũĩ kĩarĩ kĩraihu na ndĩkĩrĩ mũkuhĩ akĩnjĩra ũkwendaga atĩa ngĩmũria nĩ ũrĩa njĩtagwo akĩnjĩra ũrenda ngũmenye ngũtware kũ ngĩmwĩra reke ngĩkwĩre nĩ wona ũguo hana ndũnjũĩ no nĩ ũgũka kũmenya ngĩmũria rĩngĩ njĩtagwo atĩa rĩu nĩ aingĩria tete akĩnjĩra wĩtagwo nyina wa Mũchoki Mũchoki no mwana waku ũcio muma nake no nĩ tiga gũtinda ũkĩnjũria ciũria ngĩkĩmwĩra rĩu ndũkĩnjũĩ ũrĩa njĩtagwo ndiĩtagwo nyina wa Mũchoki ndakwĩra njĩtagwo Inoko Kĩhangĩri ngoma ya Wanjikũ na rĩu nĩ ndoka nĩyo yoka gũkũmeria rĩu ũmenye ũkũiganĩra nda nĩwanyita ngĩmwĩra teka ũguo niĩ nĩ nyendaga rĩrĩ gũ keep peace nona indo icio ũkuĩte ndĩrenda kũrĩmĩra kĩhoto amba ũcige kando njamba nĩ kuonana nganja igathira tondũ nĩ ndona atĩrĩrĩ ona kũnjira nĩ ũnjirĩte akiuga ĩka ũrĩa ũkwendaga gwĩka ndarũgire na igũrũ ngĩmũhũra rũhĩ rũrũ ngĩigua njĩra we amba ũtige ngĩmwĩra ĩka ũguo ndirenda maũndũ maingĩ ona ndirakũgũtha rĩngĩ nona gacĩra gaka gagũthiĩ kwa mũrũme guo takagere tũthiĩ ũguo no nĩ maindi yakwa harĩ erĩ ũyũ ndaratigara ũyũ ndĩrathiĩ kũragĩra gwakwa kwa bahati njega rĩrĩa twakinyire gaikũrũkĩrĩro-inĩ to nĩ atia muri tondũ ndamwĩre wona waga kũgera haha ndĩrakũragĩra haha no wathiĩ tũthiĩ twarĩ tũrĩ atatũ nĩ sawa no maindi yakwa ndĩrenda akinye mũciĩ gũtuĩke ndamũragĩra mũciĩ ndũĩ mũndũ ũmũragĩire gwaku ti kĩci nene kana ona akorwo no kĩci nene no ũkauma tondũ ũkuga niĩ rĩu meciria makwa ũrĩa ndabangĩte ngũmũraga na njuge ndĩmakorire kũu nĩ ũndũ wa machungu marĩa ndarĩ namo kwa bahati njega rĩ ũyũ nake agĩkorwo nĩ athire kũrĩa manyuaga njohi mũciĩ ũngĩ warĩ na hau koguo tũkĩhĩtanĩria njĩra rĩu rĩrĩa twakinyire hau arega gũikũrũka rĩ niĩ ndamũgũthire rũhĩ ngui yakwa rĩrĩa yaiguire mũkayo rĩ ĩgĩũka ihenya ĩgĩkora nĩ niĩ handũ ha gũcoka na thutha rĩ rĩrĩa yonire ũrĩa ndamwĩka rĩ tondũ ndamũgũthire rũhĩ akĩgwa agĩũkĩra ngĩmwĩra ũkĩra ndirakũhũrĩra wĩthĩ agĩũkĩra acokire na thutha agĩũka kũngũtha iburaĩ niĩ ngĩrĩema ũguo athiĩte agwa na ndona rĩu ena ũcamba rĩu harĩa athire akĩgwa ngĩthiĩ ngĩmũkomera ndamũnyitire kanua ngĩgathania ngĩona gatirakahũka ngĩmũpondaponda maitho ngĩmekaga ũguo maume matiaumire rĩu ngĩona rĩu wega nĩ atĩa rĩu ndambĩrĩirie rĩu kũmũkima na ngundi nona maitho ngundi akiuga mbu ya mbere ya kerĩ mwanake wĩtagwo Beni warĩ nĩimba rĩ agĩũka ihenya akĩnjũria Ngai Njeri nĩkĩ akiuga angĩkorwo we nĩwe wĩ igũrũ rĩ ĩyo mbara ndikũingĩrĩra no ngĩona Njeri akĩrũa hena ũndũ mũrakarĩtie kĩmandamu kĩngĩ makoragwo nakĩo mathiaga manyamũ ũcio wao na kũu rĩ nĩkĩo gĩokire gĩkĩngora gĩkĩnjũria Ngai Njeri nĩkĩ
gĩgĩũka gĩkĩnyita ĩkĩona twĩna nĩ mũratawe gĩkĩnyita gĩkĩng'aũra ũguo harĩa ndathire ngĩng'aũka ngĩgarũra gĩkĩ nakĩo gĩkorwo nĩ gĩokĩra gĩgĩtema ihenya akĩũra. Rĩu arĩa ũtakũrĩa tondũ nĩ nyitĩtwo rĩ tondũ haihũrĩtie andũ ũguo rĩ Nĩ hagĩire gĩcanjama. rĩrĩa ndarekirio nani ngĩthita ngari agĩkorwo nĩ aingĩra Nyũmba. ngĩhũra nyũmba ĩyo kũmũhũra rĩngĩ. itarakĩenda kũmũtigia ndendaga kũmũraga kaba onaniĩ ngue nĩ ndamwĩte onani gũkua okorwo nĩ kũragwo nani njũragwo. Rĩu kwa bahati njega rĩ niĩ mũthuri wa kũu akĩrĩ kuo akĩnjarĩria rĩ ngĩona nĩ mũciari rĩu ngĩtiga na ngĩinũka. No ndĩ hau ũguo ngĩciria hapana mũndũ ũcio ndamũkora nginyagia kwao tondũ nĩ njũĩ kwao. Ndathire nginyagia kwao ngĩkora nyina na ithe magĩthandũra mbembe. Rĩrĩa ndamorire ng'ani eha ona ndakinyire akiuga athire akĩhingĩra nyũmba ngĩmwĩra nĩwe ndĩrenda makĩnjĩra ai anga gũkũ ndakinyĩte ta mwĩtei nĩ njũĩ kũu nyũmba agĩtwo. Niĩ ona ndamũrorire ndioĩ nĩguo ndĩmwĩkanĩtie. Warora gũkũ nĩ ta ngari ĩmũhũrĩte ona ndioĩ. Nyina ambire kuga mbu ngĩmwĩra rĩu tiga ona kuga mbu nĩwe ndoka kũrĩkia wĩra. Ndamwĩrire ndoka kũrĩkia wĩra tiga ta mbu ndoka kũrĩkia wĩra. Akĩnjũria wĩra wake ũyũ nĩwe ndĩrenda na ndiramũtigia. Okorwo nani ngũkua ngũkuĩra oro haha. Ithe nĩrĩo arũngamire akĩnjĩra Njeri tigana nake ikarai thĩ mũtwĩre nĩkĩ. Haya nĩrĩo are nao nĩ maiguire kĩci magĩũka na mũthuri ũngĩ. Rĩu tũgĩgĩikara thĩ rĩu tũkĩambĩrĩria gũgĩcira niĩ ngĩkiuga marĩa ngĩiguire na ũrĩa maneka. Na ndacoka ndaririkana atĩ biũ ma ndĩnyitĩtie tu no mũndũ ũyũ nĩ arauma nja. No reke ngĩkwĩre nyina hau ndakĩmwĩra akĩenda kũhana ta ekũmũ support. Ngĩmwĩra nĩ wona we ũra support mwarĩguo nĩ ũndũ wa machungu rĩu. Nona wĩna machungu gũtirĩ ũndũ ũtangiuga. Ndamwĩra nĩ wona mũthuri ũyũ waku ũyũ nĩwe nani ngũthiĩ nake. No na ruo rũu ndĩ naruo nĩruo nawe ũrĩiguaga. Akĩnjĩra haya wa Mũchoki no uge ũguo. Ngĩmwĩra gũtakĩrĩ ũndũ ndĩretigĩra. Angĩkorwo nĩ ũra support mwarĩguo na ndĩrandĩrwo na ũyũ. Nona ũyũ haha ũyũ ũkoragwo anyandĩkĩte contract yakwa nĩ yathira onake ndiramwĩtigĩra. Kama baya baya ũyũ wakwandĩkĩte nĩ okire rĩu mwĩcira inyuothe rĩu. Rĩu ndamwĩrire kama baya baya. Akĩnjĩra rĩu we wagĩrĩirwo nginyagia nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ. Ngĩmera ona nĩ inyuĩ mũcereirwo Land Rover ĩngĩrĩ haha. Niĩ nguo thiĩ ngacire na ngũrũngama na kĩhoto. No nĩ wona ũyũ na nginyagia na hau ndigũcira na inyuĩ rĩu ndĩrenda gũka kũgĩrwo nĩ borithi. Ũyũ anyona nĩ ageraga igũrũ tondũ ndirĩaga kũgera thĩ ĩrĩa niĩ nderirwo nĩ mwathani ngerage. Anyona akombũka igũrũ. Akamenya kũrĩa kũgerera. Nĩ wetĩirwo borithi? Aca ndietĩirwo. Ndamerire nĩ tũgũthiĩ kũrũngama na inyuĩ igoti-inĩ na ndiretigĩra. Na nĩ ndathiĩ na ngĩtiga ndakĩmera ũyũ agerage thĩ agerage igũrũ na niĩ ngagera thĩ. Ũguo tu na nĩ ndathiĩ. Nĩ ũgũcoka gwaku? Wega. Mũthuri gũka akũrore ũguo arigwo nĩ atĩa? Rĩu tiga ta ũguo. Rĩrĩa okire akĩambĩrĩria kũnjũria ciũria akĩambĩrĩria kũhũra. Ndamwĩrire we ona nĩ gĩtĩo ngoragwo ngũhete. Rĩu ndĩ mũgũrũku na gũtirĩ onawe handũ ũngĩndwara. Twamĩgũthanire ya Kamency. Haro? Nĩiguaga mũndũ akaga rĩu gwĩtigĩra ũndũ ũrĩkũ kana nĩ kũragwo kwĩragwo. Rĩu twakĩmĩrũire bara ya Kamency. Ciana ciĩkũ? Ciana rĩrĩa ciaiguire bara rĩ ciorire gĩthaka. No rĩu niĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ndĩrona ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Nĩ ũkinyire mũico? Ndĩ mũkinyu mũthia na gũtirĩ ũndũ itangĩka. Nĩrĩo wathire akĩoya banga. Ngĩmenya banga ndĩrĩ itherũ. Reke kagũrũ ndeithia. Ngĩtĩmĩra rĩu o gwitũ. Ndakinyaga gwitũ kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ. Baba ndarĩ kuo. Nĩrĩo acokire agĩũka mũrĩu. Baba anyua nake no wa kanywaji?
harĩ wa kanywanji hĩndĩ ĩyo. No ndĩragĩkwĩra rĩrĩa erirwo nĩ brother yakwa, ona njerie gũkũ ongire gwĩka atĩa, egũtũra acokaga haha athiaga agoka. Kabratha gakwa gakĩmwĩra atĩrĩrĩ, reke ambe akome mũkaria kĩroko. Ndarokerirwo ta ndubia kĩroko nĩkĩ ndĩragĩrire. Ngĩmwĩra baba nĩwĩ mathĩna, ngĩmwĩra baba nĩwĩ mathĩna marĩa we ndanagerera, ngoka haha tũkaria mũkaiguana na andũ arĩa, no rĩu niĩ nĩnginyĩte mũico. Onawe okorwo nĩ kũnjũraga njũraga rĩu, gũtirĩ ũndũ ndegete. Ũingatagwo goka mũciĩ, magoka makaria na baba wanyu, ningĩ ũkawacoka, kawĩra nĩ kau gũthiĩ gũcoka gũthiĩ gũcoka. Rĩu mokaga na mbeca. Baba witũ aheo rĩ, akonania rĩu ndĩ kĩndũ. We nĩwe mũru, ũkerwo tokĩra ũcoke gwaku. No hĩndĩ ĩyo nĩndamwĩrire baba niĩ ndũgũtũra ũnyendagia mbeca ta Judas ũrĩa endirie Jesũ. Niĩ nĩ kumĩria ndĩraumĩria, na niĩ ona rĩu ndirĩ mwana waku nĩndathiĩ. Ndekire atĩ ya Mũrang'a. Ndathire ngĩetha tũrũkara kĩroko, ngĩoya ngĩthi taũni, rĩu ndathiaga ngĩhoyaga Ngai, Mwathani baba ndakũhoya ma, harĩa ngũthi gũtwara makara rĩ, mũthenya ũma ndũgatuĩke itonete nyũmba. Na reke ngwĩre Ngai nĩ Ngai, nĩndathire na ngĩona nyũmba. O harĩa ndendirie makara, noho ndacokire kuona nyũmba. Na ngĩkĩrwo nĩ mbeca ciarĩ 400 na ngĩkĩrĩha. Wona nyũmba kũ No cinda mũjini rĩu gũtirĩ kũndũ ndĩratara, gũtirĩ ũndũ rĩu ndegete. No reke ngĩkwĩre thĩna warĩ haha ũmwe, ndirĩ ndaikara nyũmba ndĩ wika. Rĩu ndathire ngĩingĩra ngĩigua aca, ngĩcoka kũrĩa gwitũ mũciĩ kwa baba wanyu. Tondũ ndĩrarigwo mũndũ ahotaga gũikara nyũmba atie wika. Ngĩcoka okuo, we ndiagĩthiĩ na kamũtu, nderirwo angĩkorwo mĩtugo nĩ ya kamũtu kamwe gagũkaga haha rĩ, we nĩkĩo ũrahũrwo nĩ mũrũme guo. Ngĩmwĩra rĩ baba rĩ, kĩndũ kĩrĩa kũrĩ rĩ, niĩ wa mbere rĩ, niĩ nĩ kĩrĩa ndona nĩguo njĩbu, nĩguo nyone mbeca cia gũkagũra makara mangĩ. No rĩu niĩ hau nĩho ndoire jukumu ya gũcĩba. Atĩ ndagũra kamũtu kamwe nĩ ndacĩba ta ciringi 50. Atĩrĩrĩ, mbere ya ũthiĩte gũcĩbu rĩ, hĩndĩ ĩno wona kanyũmba mũjini rĩ, nĩ wagĩra ciana ciaku iria 5? Ndicigĩrĩte. Cirĩ o gwa ithe? Cirĩ o gwa ithe. No rĩu nĩ wambĩrĩria gũcĩbu 50? After tũikarĩte ta wiki 2 rĩ, nĩrĩo ndonire ngari yakwa Fida ĩno GK 693, nĩndĩmĩririkanaga wega mũno, ĩgĩũka ĩkĩrũngama tondũ ndathiĩte ũguo na magũrũ. Ndona yarũngama rĩ, ngĩneo marũa. Wĩ njĩra-inĩ? Ndĩ njĩra-inĩ, ngĩneo marũa ũguo. Na tondũ ndiũĩ andũ aya nĩ arĩkũ, no ndona nĩ borithi rĩ, koguo niĩ marũa ndikwamba kuoya. Mũrũ wa nyina wĩtagwo Peter rĩ, mũrũ wa nyina wa mũthuri, akĩnjĩra we marũa macio nĩ maku. Rĩu ndĩramũkĩrire marũa na ngĩgĩthiĩ ngĩmathoma, ngĩona njĩtĩtwo kwa Fida. Niĩ after gũthiĩ kwa Fida mũthenya ũrĩa twerirwo tũthiĩ rĩ, nĩ ndathire ngĩgĩra mami witũ na ngĩgĩra baba, nake agĩũka na aciari. Mami tondũ nĩ ndamũtũmanĩire oka rĩ, twagĩthiĩ kwa Fida tũgĩgĩikara thĩ. Na wamenya niĩ ti ni mwene kĩci, mwene kĩci nĩwe wambĩrĩirie kĩci gĩtũmi kĩa wathitange. Ũthitangĩirwo kĩ? Ũiguaga ndemethio nĩ customer? Ngoja kidogo. Nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ handũ ndĩ no nĩ ngũka. Nĩguo ndĩrakwĩra ndĩ handũ ndĩ kamũcemanio, nĩ ngũgũtũmĩra. Ndauma rĩ, nĩ ngũgũtũmĩra. Please. Sawa. Rĩu rĩ, nĩweka atĩ nĩ watwarwo gwa Fida? Mwene cira erwo agĩtambũrũkia gũthitangĩire kĩ? Auga gũthitangĩire kĩ? Ũndũ wa mbere ũrĩa yambire kuga rĩ, niĩ ndiguaga
akĩrwo njaga kũigua atĩa, akĩrwo ndĩmwĩraga ndagatware makara, na ndaiguaga no gũthiĩ athiaga gũtwara makara. Wa kerĩ naguo, ũndũ ũrĩa ndĩmũgiragia nĩ gũthiĩ ngurubu ici athiaga cia atumia nĩkuo arutaga mũcene. Nĩwanyita? Akĩũrio na atĩa ũngĩ. Wa kerĩ nakuo, nyonaga indo ciĩ kũu mũciĩ na ndiũĩ kũrĩa ciumaga. Akĩũrio nĩ indo ta irĩkũ. Kwĩna mbũri na kwĩna ngũkũ na ti ndĩmũhete mbeca. Ndoĩ wokire nacio atĩa? Ĩĩ, tondũ niĩ ndathiaga ndona kĩndũ kĩega ngagũra ngainũkia. Rĩu matũhũhũ marĩa aheagwo rĩ, nĩkĩo anjĩtaga mũmaraya rĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa indo ta icio, na acoka aheo fununu, akamenya rĩu ũyũ nĩ mũmaraya ndĩnake no niĩ nĩ gwaka ndakaga mũciĩ, tondũ mũtumia nĩ gwaka mũciĩ. So wathitangĩrwo ndũiguaga? Ndiguaga. Werwo ndũgathiĩ kwendia makara, ũgathiĩ ũkendia. Wacoka werwo ũkanagio ngurubu cia atumia na ndũiguaga. Wacoka werwo kwĩna indo kũu nyũmba atoĩ ciaumire kũ tondũ tiwe wacigũrire. Mbũri na ngũkũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa ũthitangĩirwo. Nyita. Athuri mũgatuonia ũhoro. Haya. Rĩu rĩ, akĩũrio harĩ ũndũ ũngĩ, ndĩrenda acoke mũciĩ. Kwao. Gwake rĩu. Kũrĩa kwandĩkĩte wĩra. Kũrĩa nyandĩkĩte. Haya. Rĩu niĩ nani rĩ, ngĩkĩgwa kĩwanja. Ngĩmwĩra niĩ kuma rĩrĩa ndahikire, ndirĩ ndona thayũ. Na ndathiĩ gwake, thĩna ũrĩa ndarĩire nĩ ndakirĩrĩirie. Na nĩ ngĩte ciana 5 na nĩcio ici andĩkithĩtie haha. Kuma hau nĩ ndacokire ngĩambĩrĩria wĩra wa kwendia makara, na nĩho waigua akĩuga atĩ niĩ ndiguaga. Tondũ makara nĩmo ndonirio nĩ nyina kwendia rĩ, nĩmo ngũthiĩ na mbere kwendia ndere cia ciana. Kuma rĩrĩa ndahikire kũu, ndĩna mĩaka 10 na kĩndũ. Ngamwĩra njoe kĩbandĩ, akanjĩra ona nyina ndoete kĩbandĩ nake. Wanyita? Rĩu koguo niĩ nĩkĩo njugaga ndarĩ mwandĩko. Haya. Wa gatatũ, ciana nĩ niĩ gũthomithia. Wĩikanga? Ndĩikanga. Nĩ niĩ nginyagia kũmũbindi, no ndarona ũndũ ũcio tarĩ ũndũ. Rĩu bindi mathikĩrĩria ũhoro ũcio wĩ wothe rĩ, magũire mwena wakwa. Makĩrwo we mwanake, nona jukumu ĩrĩa wĩnayo kũu mũciĩ, icio ciana nĩ ciaku. Githĩ ũyũ ti kwandĩka wandĩkĩte? Na twĩna kĩhoto kĩiganu, angĩkorwo mwĩnake mĩaka 10 na nginyagia kĩbandĩ ndarĩ, o tũrĩte akwĩrĩte muoe nake, koguo ũyũ ararĩ wĩra wa kũrĩithia na gũciara arahanaga ng'ombe. Ĩrĩa ĩkĩrĩithagio ĩgagĩciara. Na ũngĩgĩtua gũkiuga nĩ kwendia ng'ombe githĩ ndũgĩtigagwo na njaũ. Rĩu rĩ, nĩho akĩrirwo aikare na ciana icio, na acirere na watho wa bida, ciana icio itikanatuĩke nĩ ciona ũru ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Agĩcoka akĩrwo nĩwona madamu ũyũ, nĩ twamwĩtĩkĩria kũhika. Kũrĩa ekwenda. Nĩwona angĩtuĩka nĩ egũthiĩ mbere agũthitange, nĩ tũkũmũrũgamĩrĩra na watho wa human rights. Mĩaka ĩyo waikarĩte kũu, ũmũrĩhe. Akĩigua ũhoro nĩ waritũha. Na nĩwe ũgũtwarĩte cira. Anjĩrire andũ acio akwa bida nĩ arũme akwa nĩ gũcira tũracirire. Ndaretĩkĩra kũhotwo. Aca. No rĩu niĩ ndathikĩrĩrio ũguo ngĩona atĩrĩrĩ, ndahota gũcoka kuo na wamũcoka nĩguo ũrĩaga mũndũ. O ũguo bida mauga oe ciana rĩ, reke aikare na ciana. Ciana niĩ nĩ ndĩteithagia ciĩku. Tondũ mũtumia nĩ ciana. Rĩu nĩ ciana ndathomithio ndĩrĩ o nja. Ndĩrĩ o nja. Mũthenya ũmwe ngĩgũra indo ngĩtwara kwao, ngĩkora kamwana. Baba wagarũrũkire na gĩtĩ ũguo na ndarenda kũnyona. Akĩnjĩra nĩ acokire kuga handũ, ngũthiĩte kũgĩra ciana na ciana icio itikauma kũndũ kũrĩkũ. Oneo makeruta. Wanyita menda. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndiacokire gũtwara kĩndũ rĩngĩ. Agĩcoka akĩnjĩra, akiuga kũu ndikanakinye na nĩ kĩrumi. Gwake.
gwake ndukanakinyana nĩ kĩrumi. no after gũikara nĩ kuona ũrĩa nginyagia maũndũ mokire gũka-rĩ, niĩ mamu wao nĩ anjerire akĩnjĩra njoke mũciĩ. Ngĩmwĩra nĩ gwaku ndingĩikara ona ingĩkwate kana atĩa, tondũ wa mbere we wanyitaga mũrũguo ũkamũikia haha njegeke niĩ ngakorwo nĩ niĩ mũru. Ngĩmera ciana ciakwa nĩ ciakwa na ndigate ciana, ona cingĩkaneneha gũtirĩ ũndũ ũgathiĩ na mbere itoĩ. Nĩwanyita? Rĩu tũgĩgĩikara ũguo, tondũ kuma hĩndĩ ĩyo-rĩ, nĩ njuge nĩ mĩaka 10 na kĩndũ kuma rĩrĩa ndaumire kũu. Kuma rĩrĩa mwatiganire? Koguo ciana ciaku rĩu nĩ nene? Nĩ nene. No nĩ ũndũ rĩu wa gũkorwo nona mwana akenagio nĩ ngoro ya nyina, tondũ rĩngĩ ona moka macera ndũĩ tũgũikara ũguo macoke mathiĩ. No harĩ kaũndũ gatũmaga ona twaikara nao-rĩ, mwana ũkona nĩ ta hũĩa. Arenda kũinũka kũ? Kwao. Rĩu niĩ naniĩ ngĩkiuga atĩrĩrĩ, handũ ha gũikara na ciana cinjũre-rĩ, reke mathiĩ maikarage naku. Wanyita? Rĩu after gwĩka ũguo maũndũ macio mothe-rĩ, nĩrĩo ndakwĩra ndakomborire nyũmba, ngiuma mũjini, rĩu ona biacara ĩyo yakwa ya kwendia makara, ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mũmbi, Ngai akĩhe akĩndathima nĩ ũndũ wa gũkorwo ndathiaga ciĩ barũa cia mĩgũnda. Ũngĩanyonire nginyagia ngĩtuĩkania taũni na icembe, kwanza rĩu ona kĩnyatha, rĩu ona ndionaga ũcio tarĩ ũndũ. Ngathiĩ ngarĩmia, tondũ ndathiaga mabuti, ngarĩma mabuti ta 5, ngaumĩra ngathiĩ wĩra ũrĩa ũngĩ, okorwo nĩ makara nĩ ngũhota kũgĩra, okorwo nĩ ta mavocado nĩ ngũhota gũthiĩ kũgĩra, no ti mũthenya ũmwe. Rĩu rĩrĩa ndoire rĩu jukumu ya gũkorwo rĩu ndĩ busy na maũndũ rĩu makwa, nĩrĩo ndacokire ngĩ apply marũa kũndũ kwa applyagwo na gũkũ ũguo kwa mĩciri haha ũguo hetagwo Maragwa, ngĩthiĩ na ngĩoywo. Rĩu ndathiaga thinacara ya kĩrĩa ya hwaĩ-inĩ kwa mĩciri, ngaumĩra thaa 11 nĩguo tũkinye gũkũ thinacara cia kĩroko. Koguo kũruta wĩra ũtukũ mũgima? Mũkoraga mũgĩka atĩa? Yani twakoragwo tũgĩthurania mĩciri na nyamũ ingĩ cietagwo snow na gũtinangĩrĩria tũpano-inĩ. Rĩu mũndũ arĩhagwo na piecework. Rĩu niĩ nĩ ndakoragwo ndĩ mbere biũ, tondũ nĩ njuge after wiki ta 2 ũguo nĩ ndakoragwo na ngiri ta 15. Piecework yaku? Piecework yakwa. No ũndũ ũrĩa wacokire gũtũma ndige nĩ supervisor ũrĩa warĩ kuo. Supervisor ũyũ oyaga wĩra wakwa akahe andũ a Maragwa. Ngĩrakara mũno, ngĩũmĩrĩria kiumia kĩgima no arathiĩ na mbere, nake ũcio ngĩtiga ndahũra. Nĩ kũrakara. We nĩ ũrĩnyitwo we, na niĩ ndigũka gũkũruta njeri. Reke ngwĩre, nĩwona ũgĩka ũndũ na kĩhoto, nake Ngai aharũrũkagia mũraika wa gũka gũkũruta ũru-inĩ ũcio, tondũ ũratũmĩra kĩhoto, tondũ ona nĩ tuge ona mbũtũ ya igũrũ kana ita rĩrĩa rĩkoragwo kũrĩa igũrũ-rĩ, nĩ rĩrũaga. Nĩma? Nĩ rĩrũaga, na nĩkĩo wonire rĩrĩ, rĩrĩa Caitani ehirie-rĩ, Ngai athanire araika mamũhũre na akĩharũrũkio gũkũ thĩ, mamũrutũrũre, mamũharũrũkie. Koguo nani ndiĩkaga ũguo itakũmenya ũrĩa ndĩreka, njĩkaga kũringana na watho ũrĩa ũkoragwo matu-inĩ. Nĩ ũnyuaga kĩndũ? Aca. Ndũrĩ kĩndũ ũnyuaga? Ona kĩ kana kĩ, nĩ ciugo iria ciumaga na thĩinĩ wakwa, nĩ tondũ rĩrĩ, Ngai nĩ ahete rũrĩmĩ rwa kũhota kuga, tondũ ona ingĩtwarwo igoti-inĩ-rĩ, nĩ njuge atĩrĩrĩ, ndũĩ ona matu-inĩ nĩ kũrĩ igoti, na nĩkuo tũgatuĩrwo na tũtwarwo, wĩtetere. Ĩni. Ũrĩa wekaga na ũrĩa wahanaga. Rĩu nani nĩkĩo wonaga harĩa rĩu ndakinya-rĩ, ngarakara tondũ ona Ngai nĩ arakaraga. Nĩguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mbere ya ũtũhete ũhoro wa nduthi ĩno, ũmũthĩ ũyũ nĩ ũrĩ wahika rĩngĩ? Tiga kũu wahikĩte? Aca.
no urata ndagite na mundu ungi nake ngitiga ndamuhura. Kukihuraga andu othe wena. Niko ndakaria mundu uyu arathi akanywa njohi nani ndireguguma na wira no nai we wira wake ni athi ameria kanuthu ri agoka agakoma ngamukora nyumba ngakora ni arire tuirio turia tuothe ukurugite ngiona ni uyu riu ri na tondu nginyagia nyumba ndarari hari ona ndamuikate ndethie ndina gwa guthie riu haria hatumire nginyagia riu turue mbara ni gukora ati thire kumburia makara ndoka njuriirwo we etoro acoke njire nyuma umaraya we koro ni weri ungeigua atia na tuirio ni arire tuone ugukoma nja acoke akwirage uingire riko ruge na gutire kindu akugurite na ni gwaku no urihaga nyumba imagine no riu aretwo we ni muthuri no ni ndakinukitio nginyagia mucii na ngagitikirwo nginyagia ni aciari ona ndamera ndina ciana no ni riu thiire wa maindi yakwa ri ndaroraga mundu uria turi na riu ona ti aciari tondu riri uria twi nake tondu aciari no manyende no uria turi nake ri ngoro itiraiguana ni wendo uria wa theru wendo wa theru ri wendo wa theru wana njeri wendo wa theru ukoragwo hana riri ngai ukarora theru muti iguru yonaga iria ingi ni yanga na ya njamba ndukona yanga na yanga ithiaga ikaminyita kiongo ikamikomia ikambiriria kumiruta tunyamu o hindi iyo ukona yahurahurwo na haha thutha uyu ni tukumaneana kwa ngugi wa Karanja no aigua riu uria wona citengeranitie cieteng'erania ri ukona ciingire maundu mangi wendo wa theru utari na umithio haya Njeri ta njira atiriri umuthi uyu ungihika ri uigue muthuri guo ena muhikire no menye ona muhiki ucio ri no uthie kurua ringi ona ndingienda muthuri hakuhi nani maica ma thuri ni ndikitie ndungimenda aca tondu wa mbere ri tugukinyitie riu ndakombora nyumba no hagicoka hagiuka niguo riu nginye riu hau ndahingeirwo nyumba ati wina muthuri uyu muikaraga nake nie riria ndahingeirwo nyumba ri nake Ngai ni Ngai na reke ngwire Ngai gutire njira atangigera agiuka gukurathima no akugerie ruo-ini na no akugerie gikeno-ini ni after kuhingirwo nyumba ri ni ndathire ngikoma thito ndio ni utigire wira wa miciri wira wa miciri ni ndigire tondu ni ndahura supervisor na manager angeria kuningiriria thi na mbere na wira ri ndamwirire ndikuwenda nie ndiri ngombo ni ciohorirwo riu tuinagira Jehova tutari ngombo na nie ngiumagara ngithie ngigucia mbeca ciakwa ngithie ngiciceva o kuria ndacevaga no wira wa cibarua cia migunda ndiatiganire naguo na wa kwendia makara no nguruta ngicevaga nduraria kindu aca nie kanyamu karia ndirare ni kanini ici ingi ugaikia ngicoka ngiingira kiama kingi gietagwo Focus kia mundu wetagwo Wagura ngiceva riu kwanza riu ndambiriirie nginyagia riu kuruta iria cie bengi ngicevaga guku gwa gikundi tondu dividend kuringana na mbeca iria uraceva ri ni waheagwo dividend nene tondu ni ndirikanaga hindi imwe ndacevete ngiri 80 kindu kana nguhiriirie igana uguo ni ndaheirwo dividend ya ngiri 30 no anyita riu ndaruta mwaka ucio ndarutire mbeca ciakwa ciothe ngithie ngicika bengi riu twambiriria January na rio ngithie ngigucia 25 ngiamba gucikia guku o hare gikundi-ini tondu ngitarira dividend maita meri ngiambiriria riu weru ngithie njivite na iria ndirathukuma miena na miena ngoka riu ngacikia kuu gikundi-ini riu after gwika maundu macio mothe ri ngiona ni ndakinya ngiri 185 ndathi gukoba roni ndaigite guku Unitas ndathi gukoba roni ri
makanjĩra no mũhaka ngorwo na guarantor na ngorwo anga na ndũũ. Ngĩona andũ aya ona nĩ marangia na nginyagia ndĩna mbeca nyingĩ gũkĩra iria ndĩrenda gũkoba. Tondũ rĩu ndeciragia maindi yakwa ngobe njethe onakorwo nĩ handũ ingĩsetwo ndigane na ũkombori ũyũ wa nyũmba. No ũguo gũtiathire, nĩkĩo ndĩrakwĩra Ngai akĩenda gũkũrathima ndakũgeragia njĩra ĩno straight. Rĩu niĩ ndaikara ũguo rĩ, na kũrĩa nyũmba nĩ hingĩirwo rĩu nĩho tuma rĩ, nĩ ndakomire thitoo wiki ici. Nũ wĩna mbeca bengi ko ũteyendete? Atĩrĩrĩ, reke tuge nĩwona wĩna ũndũ ũrenda kũhingia nĩ wĩ sacrificaga nĩ ũndũ wa ũndũ mũna ũrenda kũhingia. Na tondũ ona ndagucia iria ndatwara kũrĩa rĩ, ũmenye harĩa nĩ gũte ndathiĩ nĩ ndate, ndigacokerio. No no mũhaka win the goal ĩrĩa ndĩrenda gwĩka atĩa, kũgũtha. Rĩu niĩ rĩ, nani ndambire kũhoya Ngai ndĩ kũu thitoo. Na ihoya rĩrĩa ndamũhoire nĩ akĩnjiguire. Ndathire ngĩbunja nyũmba ĩyo. Ndaririkana nĩ njikarĩte ndeka mathabu makwa ngĩona mũndũ ũyũ rĩ, ndĩmũrĩhĩte mbeca nyingĩ mũno. Ngĩthiĩ ngĩbunja nyũmba, landlord agĩũka ngĩmwĩra, landlord ikara harĩa thĩ. Ndeka mathabu kuma rĩrĩa ndakomborire nyũmba ĩno gũkũ gwaku ĩ, ũnjĩre kana biũ no ũhingĩre nyũmba nĩ ũndũ wa mĩeri 5 na ti kũrega ndegete kũrĩha. Akĩnjũria ũregete kũrĩha nĩkĩ? Ngĩmwĩra nĩ ndĩ mũciari ndoraga mũciĩ mũrwaru na nĩwe ngoragwo ngĩbindi. Agĩkĩnjĩra rĩu rĩ, ĩka ũguo ĩ, thiĩ kũrĩa kwa Maki ũmahe case ĩyo yaku, tondũ niĩ ndĩ landlord no arĩa nĩo agent. Ngĩgĩthiĩ ngĩmahe ũhoro ngĩrwo at least etha ngiri cigana. Rĩu nĩ ndagĩthire na ngĩgucia bengi na ngĩũka ngĩmarĩha. Ngĩrwo icio ingĩrĩthiĩ na mbere rĩu na gwĩka atĩa na gũthiĩ kahora. No nĩ hakinyire handũ rĩu ũndũ ũcio wa baba kũrwara rĩ, akĩrwara biũ, kũrwara. Na nĩho rĩu ndakinyire handũ ngĩona rĩu handũ haha mbeca ciakwa nĩ ithirire. Iria ciothe ũracĩvĩte? Itithirĩte biũ, nĩ gũthira cirathira na gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Ũyũ nake nĩ my mom, nake nĩ arwara. Othe nĩ niĩ marorete. Baba witũ akĩnjĩta mũciĩ, akĩnjĩra Njeri, we ndũkamake nĩ gũtũrora. We hũthĩra mbeca. Wona ndendia mũgũnda rĩ, mbeca ciaku nĩ cigacoka. No reke ngĩkwĩre, rĩrĩa endirie mũgũnda, na akĩnjĩra niĩ ona ndikũĩ. Nĩ agũkana? No my mom ona arĩ irima ũguo, ciugo iria anjĩrire nĩ cindongoragia. Tondũ anjĩrire Njeri ndũgakua ũtarĩ mũgũnda. Ndũgakua ũtarĩ mũgũnda. Ndũgakua ũtarĩ mũgũnda. Haya nĩrĩo ndagĩcokire o taũni rĩu no ndathire na mbere na kũmagũrĩra ndawa na kũmabindi ũguo. Nĩho ndacokire tũgĩcemania na mũndũ wa nduthi. Nĩ anguagĩra makara akĩnjĩra hĩ Njeri, tondũ rĩu niĩ ndaikaraga ta mũndũ ũrĩ. Akĩnjĩra Njeri, nduthi ĩno nĩ ĩrendio. Ngĩmũria nĩ mbeca cigana? Ĩhĩ nĩ ngiri 55. Hamwene akĩnjĩrĩra harĩa arĩ, akĩnjĩtĩra we. Tũgĩkĩaria ũguo twarĩtie rĩ, ngĩmwĩra nduthi ĩno nĩ ĩrĩ logbook? Akĩnjĩra nĩ ekũrora. Haya tũgĩthiĩ na tũgĩkĩgucia mbeca na tũkĩandĩkanĩrĩra ĩtagwo agreement na hena witness na magĩcaina. Ndamũhe mbeca ngĩcoka ngĩririkana ndonehete logbook ndũnane. Akĩnjĩra logbook ndimenyaga harĩa ĩkoragwo. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, nĩwona thaa ici tanengera mbeca icio tondũ niĩ ndigũraga kĩndũ gĩtarĩ na wĩigĩrĩrĩki. Koguo nengera mbeca ciakwa. O mwanake wake akĩmwĩra ĩhĩ baba nĩ njũĩ harĩa logbook ĩyo ĩrĩ.
kĩmwana gĩkĩro gĩtateng'era ũthiĩ ũgĩre gĩgĩũka nayo. Rĩu rĩrĩa ndonire logbook rĩ niĩ ngĩoya nduthi. O ũcio mwene rĩ wanjĩrire ũhoro wa nduthi ndereba rĩ ndiamũtunyire nduthi nawe ndaheire nduthi athiage nayo. Nani no kũhacwo ndĩrahacwo. Aciari akwa to harĩa to ndĩrakĩmabindi. No reke ngĩkwĩre after maũndũ macio mothe rĩ tũthire in short. After maũndũ macio mothe rĩ my mom akĩpass. Na ngĩoya jukumu ĩyo. No ciugo iria andigire nacio anjĩrire Njeri wĩ mũhuro ũyũ wa riũa ndirĩ kĩndũ ndagũtigĩra no ndagũtiga moko-inĩ mega ma Jehova. Ndũkanone thĩna ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ona ũngĩgathiĩ ũtũngane na thĩna nĩ Ngai nĩ agagũtũmĩra araika agũkũruta kũu. Haya mamu nĩ apasi. Haya kuma hau rĩ my dad nake to aragĩthiĩ na mbere na gũkĩrwara agĩtuĩka ona ndakuma harĩa arĩ. Aroragwo hĩndĩ ĩyo nĩ sister yakwa tondũ sister yakwa nĩwe rĩu ndakĩheaga kĩrĩa ngũhe. No reke ngĩkwĩre kũroka kĩũndũ gĩatũmire nginyagia rĩu nyume taũni na ngĩinũka mũciĩ. My sister mwanake wake agĩtuĩka nĩ ekũhikania tondũ nĩ akĩiguire we nĩ mũgima. No mũndũ ũrĩa nĩguo ndũĩ mũndũ angĩigua nĩ mũgima ekaga ũrĩa akwenda. Agĩthiĩ agĩcemania na kairĩtu tondũ akĩrĩ na nduthi. Ũguo agĩthiĩte rĩ ndaramenya kairĩtu gaka kũrĩte mũciĩ na nĩ mũndũ wĩ thukuru. Woi. Reke ngĩkwĩre tondũ nĩ ndirikanaga mũthenya ũcio nĩ ndainũkaga mũciĩ na ngera sister yakwa nĩ ngũinũka mũciĩ. Na sister yakwa ũngĩ ũkoragwo Nairobi rĩ nĩ okaga mũciĩ twacemanagia mũciĩ. Niĩ ndaiguire thimũ yahũrwo thinacara-inĩ cia kĩroko akĩnjĩra Ngai Njeri niĩ nĩ ndanyitwo. Nĩkĩ? We ũka Icanjerũ. Niĩ ndoire nduthu. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũmenyete gũtwara nduthi? Nĩ ndamenyete. Rĩu kũu ngona rĩu ndĩrenda gũthiĩ njĩkĩte. No rĩrĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndamenyete gũtwara nduthi na nĩguo hote gũtwara nduthi rĩ nĩ challenges iria ndagereire. Waneana nduthi ĩtwarwo? Ndaheana nduthi. Nduthi ĩno yatũraga garage after wiki kĩrĩa mĩthenya ĩrĩ Garage. ĩkĩambĩrĩria kũgucia nginya tũbeca tũrĩa ndatigĩte kũrĩa bengi. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ mwanake ũcio rĩ nĩokire akĩnjĩra ndegũtwara nduthi ngũrũ nĩonete nduthi njerũ. No ũcio athiaga kũgĩrĩra nduthi rĩ arĩ mũrata wakwa na nĩ anjĩrĩte nĩ ekũgũra ndu arĩ mũthigari na arĩ neighbor arĩ mũirĩtu. Rĩrĩa agĩrire nduthi rĩ na no igua nĩokire nĩ anjikĩirie cabi ona ndekwenda nginyagia wĩra wakwa rĩ athiagĩra nduthi rĩ amĩinũkia mũciĩ madam ũcio amwĩrire nĩ ũkĩũĩ ũndũ ũngĩ ĩno yakwa rĩ ĩna ndereba. Ahũragĩra thimũ Njeri atĩrĩrĩ ĩka ũguo ĩ nĩ ndauga nĩ sorry njokeria wĩra. Ngĩmwĩra Ngai ũtigire wanjĩka matharaũ mbere ya andũ wanjikĩria cabi ũguo ndahe mwanake ũngĩ anjinũkĩria kĩ nduthi. Koguo ndirĩ na wĩra waku. Mami wao nake agĩũka akĩnjĩhandĩrĩra akĩnjĩra matuthi macio maku makũrũ rĩ nĩmo ũratinda ũkĩũria mwana wakwa. Ngĩmwĩra ĩka ũguo ĩ nĩwona kwĩna nduthi njerũ tathi wĩke ũguo ũmũgũrĩre nduthi njerũ reke ĩno yakwa ngũrũ ĩikare hau. No reke ngĩkwĩre nĩ ũndũ wa gũturwo hwaĩ-inĩ ũcio ndaraire ngĩrĩra ngĩhoyaga na ngĩra Ngai okorwo niĩ ngwĩtĩkia nĩ kũrĩ Ngai ndokĩra kĩroko ndahota gũtwara nduthi ĩno. Ũguo nĩguo ndekire ngĩthiĩ ndĩmĩtindĩkĩte yakinya barabara ngĩikarĩra ngĩona nĩ ngũgwa ngiuma ngĩthiĩ ndĩmĩtindĩkĩte ngĩthiĩ Mobi ground. Ndakinya Mobi ground rĩ ngĩta makanika ũrĩa wathondekaga ngĩmwĩra ngora haha Mobi nĩ nduthi thũku. Ngĩmenya rĩu we ndakwĩra ndĩrenda ũndute nduthi ndũgũka. Ngĩmwĩra oka na spare ĩrĩkũ na ĩrĩkũ namba 19 na icio ingĩ nĩ kũgũrũ.
Nĩagiũkire ona ndu hau ngĩmwĩra kũgũrũ kũu nĩ kũrenyenya. Arĩkia ngĩmwĩra nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ, niĩ nduthi ĩno rĩ ndĩrenda ũndute. Akĩnjĩra niĩ Njeri ndingĩkũruta nduthi. Mangĩmwĩra nĩ ndĩrakũrĩha, nĩ ngũkũrĩha mbeca iria ũkũnjĩtia no ndũkanjĩtie makĩria ũrĩa gũtagĩrĩire. Akĩnjĩra okorwo nĩ ũrenda kũmenya nduthi rĩ ta ikarĩra. Ngĩmwĩra aca ũguo tiguo nduthi ĩbundithanagio. Ngĩmwĩra we ũgũikara na haha thutha na niĩ njikare haha mbere ũthiĩ ũkĩnyonagia kĩ nginyagia balance. No reke ngĩkwĩre anjĩrire niĩ ndũkũnjũraga. Ngĩmwĩra ndĩragĩkũraga na kĩ ũtakĩũĩ gũtwara. Gakĩnjũria nĩ ũrĩ watwara maithikiri? Ngĩmwĩra aca ndirĩ ndatwara. Ĩ kabogo? Aca ndirĩ ndatwara. Rĩu rĩ we ndũngĩkĩhota. Ndakĩmwĩrire rĩu rĩ nyonia kĩraci-inĩ kĩrĩkũ? Agĩkĩnjĩra kĩraci nĩkĩo gĩkĩ, brĩki cia mbere nĩcio ici na brĩki cia thutha nĩcio ici. Kũpiki nĩ haha. Wona yagamba cogio rĩ ũ-accelerate maguta hanini na kĩraci ũthiĩ ũrekereirie hanini. Ngĩmũria nayo balance rĩ ĩkuma nakũ? Akĩnjĩra rĩu macio mangĩ nĩ maku. Niĩ ma ndaikarire ngĩinamia kĩongo ũguo ngĩhoya ngĩra Mwathani okorwo nduthi ĩtwaragwo na Jesus ona niĩ harũrũkĩria guo rĩu Jehova. Nĩguo ndamwĩrire. Ndaiguire thithi no yanyũrũrũkĩra gũkũ njeke mũno ndĩkĩgamba ta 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 ta. Njeri ũnjĩrie ndũrĩ kĩndũ onakĩ ũnyuaga onakĩ? Ndinyuaga no nĩ njuge yani ona ngĩaria kana ngĩka maũndũ makwa rĩ niĩ njĩkaga maũndũ makwa ndĩ intelligent. Atĩ ona ũngĩnjũria ũndũ ona mĩaka 10 nĩngakwĩra ũguo ndĩrakwĩra. Ũguo waugĩte. No gũtirĩ kĩndũ hũthagĩra onakĩ. Tanga mami ndakĩongire iria. No ikarĩra nduthi. Nĩ wahota gũtwara? Niĩ ndarurumirio ũguo. Ngĩra Mwathani rĩu hau kana ndũgatũmane tondũ watũmana Mangũ ekũiyĩrwo na hau rũgito ndakũnginyĩria. Niĩ ngĩkagambia nduthi kang'a. Ngĩigua yagamba ndwa. Reke ngĩmake. Ngĩigua ta ngũtatia. No ndiatatirie. Ndwatatirie. Aca. Rĩu niĩ kũmĩgambia cogocogi rĩ ndaikarire rĩngĩ ngĩra Mwathani ũka na ndũgatũmane. Tokorwo hihi mũraika rĩ nĩahijackĩrwo na hau ndarĩ arakinya. Ningĩ ngĩgambia cogio. Ngĩona nĩngũkinyiria magũrũ. Rĩu ngĩhaicia magũrũ. Ndacokire kuona ndwarĩte yo nduthi ngakinya ta harĩa tũingĩrĩire. Rĩu nĩ gũthiũrũrũka kĩharo. Ngĩkinya he makanika wakwa ngĩigua njĩra kũnjĩraga ndũĩ. Ngĩmwĩra Mwathani nĩarutaga mũndũ mũtondo-inĩ. Ndamwĩrire nĩarutaga mũndũ mũtondo-inĩ. Na rĩu nginyagia na hau na tondũ nĩũregire kũnyonia rĩu nĩndakũriricithie. Rĩu ndang'ang'anaga na nduthi yakwa kũu. Na ndĩrakwĩra ndagũire ndagĩka ya mũthia menyete. Nĩrĩo wagũa? Nĩrĩo ndagũa. Na niĩ ũguo ndagũire ngĩmenya nginyagia kĩrĩ nĩ license rĩu ndaheo ya gũthiĩ barabara. The following day ndathire barabara. Ngai. Na ndirenda kũmenya rĩu ona ndiramaka. Ngĩthiĩ nyambatĩte ngĩona nĩndambata taũni nĩndakinya roundabout ĩno ya haha ũguo kwambata na Posta. Mawatho ma bara. Mwathani agũkĩnjĩkĩra mũtwe. Ĩni. Rĩu ũguo ndathire kũhũra kona yaku tondũ ndaumĩte na Mũkũyũ njũke hũre roundabout ya gũthiĩ rĩu harĩa stage. Niĩ ma ndaticirwo ma nĩ Land Rover 744 yarĩ na mũthigari. No ona nĩ nyingĩrĩte already roundabout nayo harĩa ikũrũkĩte. Ma ona akorwo ndikĩũĩ mawatho no Ngai nĩakĩheaga mũndũ mawatho rĩ. Niĩ nĩndaingĩrĩte roundabout na njũĩ ũingĩrĩte roundabout rĩ wĩ right.
nake ndaingĩrĩte roundabout nĩ gũikũrũka ikũrũkĩte koguo agĩrĩirwo nĩ kũ give way niĩ njĩke atĩa ma okire akĩingĩra mbere yakwa akĩnginyĩra emergency ngĩthiĩ kũmĩturunga ngĩhiũria steering ngĩepuka ndathi rĩu nĩguo rĩu thiĩte rĩ na ndatigire ndamwĩka ũguo nĩ kũrakara na ngĩthiĩ ngĩona anyumĩte thutha ngĩkĩra maguta na ndiramenya gũtwara wega ngĩthiĩ na harĩa bithu ngĩthiĩ ngĩmĩiga hau ngĩona ona nĩ kũndica tondũ nake nĩ aramenya ena mahĩtia rĩu kũmĩruta hau gũgĩikũrũkia mũciĩ nĩ guoya kũinaina ndicĩtwo nĩ borithi woi ai aca kuma hau rĩ ngĩta mũndũ akĩnjikũrũkĩria mũciĩ the following day ngiuga ndĩrathiĩ njĩra ĩno ya Nairobi ona itoĩ gũtwara ngĩũka nayo ngĩkinya Maragwa na ngĩcoka the following day ngĩthiĩ barabara ya Kĩrĩainĩ ngĩkinya Kiambugi na ngĩcoka the following day ngĩthiĩ njĩra ya Kĩbingoti kũu nĩkuo rĩu ndaiguire rĩu ta ngorwe ngiuma ĩgwe thĩ nĩ turera iria ũracemania nacio nginyagia iria cina thutha wakwa waku ndaigua ngĩhĩtũkĩte ngamba kũhurutwo nĩ rũhuho ngaikio ta kũrĩa ngeyũmia ta wa kahĩĩ ĩni tondũ rĩrĩ ndakĩaga gũkĩyũmia rĩ thĩno ndĩ wa ũkia wa Ngai na riũa by the way ono ngĩonire nginyagia nona ta rĩu rĩmbo ĩno ya nduthi ũgenya freedom to be alive rĩu hĩndĩ ĩyo ndandĩkĩte mwana wa kahĩĩ nĩ wa Ngai na riũa rĩu nĩkĩo rĩu ndeĩkĩraga hinya tondũ ndĩ wa Ngai na riũa na wĩ wa kahĩĩ we rĩu in my mind rĩ ndĩ wa kahĩĩ no mwĩrĩ ũyũ ũngĩ rĩ nĩ wa kairĩtu nginya wamenya kũmĩtwara nĩ ndamenya kuma hau ndathire Kagio ngĩthi Makutano no Kagio nĩkuo ndarigĩrĩirie nakuo na ngiuga nĩ ndĩrakua ngunia ya ngwacĩ kuma Kagio na ngĩigĩrĩrwo ngĩũrio nĩ ũkũhota eni ngĩrĩ wa kahĩĩ ngĩyũmia wega biũ ngĩohererwo ya kiro 90 ndakinya haha tũbambu-inĩ rĩ we ndahũrire thĩ mami na nduthi no mũrigo nĩguo wagũire tondũ nĩguo wambaga gũkinya mbere ngĩmera inyuĩ boicaũndi nĩ agwa ũkai magĩgĩũka makĩnjũkĩrĩria ngĩro mũrigo ũyũ heana harĩa ngari-inĩ ngĩmera aca nĩ ndĩrakua ona mbũmbũĩ ndĩrĩaheana itumbĩ rĩayo ndĩkuo nĩ mbũmbũĩ ĩngĩ niĩ nĩrĩo ndakĩohereirwo mũrigo kuma Kagio ngĩũka na mũrigo wakwa ndakinya haha bambu-inĩ rĩ na tondũ ndirenda gũcurũ ndagũni nĩ ngũgwa rĩ nĩ ũndũ wa nginyagia balance kĩmũrigo rĩ ndakambagia ngakorwo niĩ nĩ ndahĩtũka kuma hau atumia mwaga kwĩiyũria ta njeri shauri yenu niĩ maga kwĩiyũria niĩ ndĩihũragia ta turera barabara icio ciekaga atĩ na gũkũ njĩra ya Kĩbingoti na wona weihũria ndũkae gũita haca ndũgaite tondũ wona waita ũgũtiganĩrio gĩtingia ũiyũre ũigananĩrie eni kaba wĩitĩkĩrĩre wo no ndũgekĩrĩrwo gĩtingia tondũ na mũtũngi rĩrĩa ũrathiĩ ũkĩbucabucaga ũguo rĩ ũmenye nĩ mwene ũnogaga na nĩ ũkũgwa koguo mũndũ endaga kwĩihũria ta turera barabara-inĩ personal yamĩona rĩ na yona gĩkĩ nĩ kĩbunga metagwo matũ nĩ gĩturera kĩna hinya rĩ kona gĩkĩ nĩ kĩ giant kona keheta mwena koguo rĩu wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũmia ta turera barabara weruta ũguo nginya wamenya biũ nderuta nginyagia ndamenya biũ rĩu ndakinyia mũrigo ũcio handũ thigari ciaikaraga rĩ we ngĩamba kũigua guoya no ngĩĩkĩra hinya ngĩmenya atĩrĩrĩ tiga nĩ uniform nena kĩraũni kĩu nĩ watho rĩ ndakũnjũria nĩ gũkua kĩmũrigo gĩkĩ niĩ ndakinya harĩa rĩ githĩ matigũkĩnũngamia nĩguo ngĩmĩige parking we ũhoro warĩ haha tondũ hakĩrĩ na kagũka ũkũrũgama atĩa
ndathire ndĩmĩikĩtie hau harĩ we Harĩ rĩu tondũ nĩ arakĩnũngamia ne haha mbere rĩ na reciria ndĩ qualified rĩ rĩu niĩ nĩ thiĩ ndĩmũrorereirie hau arĩ akĩrũga arũga akĩnjĩra ni nini mbaya kijana rĩu ona ndaramenya nũ ni nini mbaya kijana na ngĩruruma rĩu na kĩmamba Punjabu nisaidie ũyũ nũ aumire kũ nĩguo no ngĩenda gwĩtwo katuni no faulu wĩtwe katuni ka biũ no ũmenyage we nĩ ũramenya ũrĩa ũreka haya yagwa rĩ rĩrĩa yagũire rĩ akienda kũniharaci ngĩmwĩra sasa ni madam andorire ũguo rĩngĩ wewe ni madam si unasikia hata sauti yangu kijera wewe ni kijana ucheze na mimi namwĩrire atĩrĩrĩ unataka kujua je mimi ni madam akije wacha nipapase kifua ngĩmwĩra we staki umaraya yako anyita haya nĩrĩo anjoithirie nduthi ũguo anjoithĩtie nduthi rĩ ngĩmwĩra isukume mpaka ifike kwa rami Wana nĩ ndagĩa nginyagia na madaraka magwatha kĩraũni ngĩgĩsukumĩrwo nĩo marĩ erĩ ngĩingĩra nĩrĩo rĩu mũrigo wakĩigirwo wega ngĩgĩikarĩra ũguo njikarĩire ngĩmĩrurumia ngĩũka nayo ndokire kũgwĩra nona aca ndamerire we makarau mimi ni kujifunza mimi najifunza kubeba mizigo si mtu ati nikianguka ataumia niĩ rĩrĩa ndakĩkuire kĩmũrigo gĩakwa ngĩũka gũkinya ha taxi rĩ anga nĩ ũndũ wa kwaga kwĩĩtĩkia ndagambire thĩ ha taxi ngĩũria we rĩu nĩkĩ ngĩmera mũrona tarĩ kĩ nĩ gũkinya ndakinya tokai mũnjoere tokai mũnjoere nduthi ĩno magĩũka na makĩhingũrĩra kamũrigo na makĩnjoera ngwacĩ ngĩmera nĩ ũndũ wa ũguo mweka guoko nĩ ngũcokia we ngwacĩ igĩrĩ thiĩ mũgacamũkĩrio nĩ akanyu tondũ niĩ ndikĩrĩ na thaburia haha nĩ makũĩ makĩnjĩra we wĩ bituko mũno reka nĩ tũgũthiĩ nao magĩcoka makĩgũra ngwacĩ makĩongerera irĩkũ rĩu korwo ndiekire ũguo no na ndingĩagũrĩirwo ngwacĩ weruta ũguo nginya wamenya nderuta ũguo nginyagia ndamenya nĩ mĩaka igana rĩu ũtwarĩte nduthi 15 years nduthi 15 good years operate-agĩrwo Murang'a taũni kana wanathiĩ taũni ingĩ nĩ thiĩte Nyĩrĩ no ti ku-operate Murang'a nĩkuo ndambĩrĩirie ku-operate wĩra wa boda na nĩguo tene ndakuagĩra harĩa thiringĩti no ngĩona nĩ haingĩra tũmwana tũnini ngĩmenya nĩ tũkũima na itĩo natuo ngĩhoya Ngai kĩwanja ngĩũka haha Maathai naho hau tuombũrithagio nĩ kanjũ kũmbũrithio arĩa rĩu ndakorire ho rĩ niĩ ndaikaraga ta harĩa ũguo kamũtĩ-inĩ nao marakuĩra harĩa no ndendaga rĩrĩ gũthoma hakiri ciao kana nĩ andũ aru kana ti andũ oru ngĩona andũ arĩa angĩkorwo marona borithi makora onani ndathi ho rĩu tũrĩhũragwo nao niĩ ngĩthi ho makĩnjĩra haha irima rĩrĩ nĩ rĩrĩhagĩrwo ngĩmera angĩkorwo mũrona kanjũ mũkora na mũkona borithi mũkora niĩ njũĩ haha nĩ niĩ ngũrũngamia na ndirora haya ndokire ngĩnyitwo rita rĩa mbere rĩa kerĩ twakinya kũrĩa borithi ngĩmera ndenda kũmũria atĩrĩrĩ ndĩ Mũkenya daima mimi ni Mkenya Baragwa arakũrora akarigwo atĩrĩrĩ Baragwa ararigwo atĩrĩrĩ wĩ mũtumia kweli arakũria aroria ta mũborithi ũrĩa we kijana tiga toguo no harĩa atangĩkũria kana angarie nĩguo ndĩrakwĩra atĩ rĩu tiga toguo ngũriko hapa
haya ni ndathie na matiamenyire ni madamu mekunyitite tondu ni ndamaheire 500 ngicoka ho kanjũ amwe ni manjũĩ magoka makamba kũniara ati we amba we ngute ni turenda kunyitana no riu borithi no amenya ndicio ciothe tugithii kindu ta mweri we o tuharacagwo no kanjũ ndimacokerie ngatho nginyagĩa riu ndi haha ndi I salute matikuharacaga acio matiakire maharacite muthenya ona umwe no borithi iria ciari kuo hindi iyo nguga ni ndamatigeire Ngai no Ngai ni ekaga undu na undu tondu muthenya umwe nie arume aria twari nao ri ngimera nie ni ngwenda kumenya umuthi kana ndi citizen of Kenya makinjira we wi mukigu wi ngimera reke ngige no ni njui ni ngohiga tondu riri angikorwo turakwira hana ti kuiya turaiya ri turoka tukaharacwo ri aca nie ni ndarega kuharacwo ringi ndathio no muthi ndamerire yani riu kumathekia tondu ni ngiri mathekania njukite nyuite ria nduru umuthi ndirora nirio ndagithire hau kimakinjira na njari ni uko githe ndimerire nyuite ria nduru kwanza riu nginyagia ya mbegu kimakinjuria riu niki uraria kaita nyuite Jehova niwe bangi yakwa na ndauga haha ndirauma we ngiona tari o wana ngiona mora tondu riu nie ndirakimenya borithi ici cioki cikiri kuo ndaiguire ndarutiro cabi uguo ngiurio nini baya na wewe toka hapa nani riu ngimenya riu haha ngogoithia riu nginyagia base na mere nipatie kifunguo yangu niende sitabembea hapa tena makinjuria we ni nani mimi ni Ndere. Kutoka wapi? Mimi ni Mkenya. Makinjuria ati unasemaje? Mimi ni Mkenya. We muthigari ri akinjira atiriri wewe unaonekana wewe ni mang'aa. Ngimwira si umang'aa. Mimi ni kutafuta na tafuta. Ni umesidwa kusika wakora wale wanaiba watu na huku. Sasa mimi nikutafuta unakuja kuniuliza nini? Nipatie kifunguo yangu. Riu ona ndaruta urume. Riu bangi ya Jehova riu ni ambiriria kuruta wira. Nipatie kifunguo yangu. We nie riria anjirire kwanza anumire akinjira we ndoka ha kuma mamako. Kimwira nini unaniambia hivyo? Madamu horire slap wimwe muborithi we ni unywa kindu asa no amenya urakarite ungithimo hanini ni ukoragwo urugite musumari umwe bini na njira nguhi we nuri gutha mundu urage ona ti kuraga ndoyona andu maciarirwo magikuage niguo makiiganire ni oyo no kai asa koro acucu maturite kuo amenya tutingiiganira thi tutingire guku riu koguo niona ndia guthaga ati kana guthaga njurage ni go keep peace ni kwiyuriria na defense yaku riu ri wahura kirauni riu tiko koguo ndamathakiire mariana ndaguthaga uyu agethi kunyita ngagutha uyu ngagera gatagati kao ka maguru ndaiguire ini mang'aa wacha tuitise randiroba ngiona tari o hana ucio agutha thimu randiroba ni oka afande teremuka na randiroba hapa kuna mang'aa ngimera hiyo ni nini ni wazimu muiritu matiri maramenya we mundu wa Hasani marecia ndo mundurume riu nona uguo njikirite no umenye ndiu ndungimenya oro uguo haya nirio ucio wetagia randiroba ndathire ngimuhure itekeria haha andu thitĩnji makiambĩrĩria kugĩrĩria ngemi
no ndĩrenda anjokerie kĩbungũrũ gĩakwa tondũ wa mbere rĩ korwo hena watho na mekĩre mbũndi hau hatigakuĩrwo ndingĩakuagĩra tondũ onawe ũngĩthi wone kĩbaũ wĩro haha hena ũgwati no ũthi ho ndũngĩthiĩ matiekĩrĩte na plus ona ũkĩrwo ũũ andũ aya matiarĩ na uniform nonai matiarĩ na uniform kwoguo ndũĩ kana nĩ thigari kana nĩ aici nĩwona tondũ korwo nĩ mũthigari warĩ na kĩraũni rĩ nĩ ingĩamũhete heshima no rĩu ũkĩte na nguo cia raia rĩ onawe ũkĩrĩ mũici ũkĩte ũkandunya bungũrũ ciakwa rĩ ndũkĩmũgũtha nĩkĩ nĩwohirwo rĩu tiga toguo rĩu rĩrĩa ndonire Land Rover nĩyoka ngiuga na kweli ici nĩ thigari rĩu nani ngĩihũria ngĩmera atĩrĩrĩ Mwanjua hii ni best yangu rĩu nani ndĩmenderie guoya ũroka na Land Rover ti ũyũ ũroka na Land Rover Land Rover ĩyo nĩ best yakwa tondũ rĩrĩ igoti rĩrĩa ndutaga rĩ akĩrĩ ni ngũrĩte Land Rover nĩguo hiyo ni mali yetu si yao hapana hiyo ni mali wathi ũguo nĩ ũrĩnyitwo ta koigi we nĩ yaku atĩrĩrĩ ndĩona koigi atuĩkire anyitirwo nĩ kuga kwoguo kaba kuga kũrĩ gũkira tondũ ũrĩa ũkiraga rĩ 6x4 atĩrĩrĩ tondũ ndĩrerwo kamera yakwa nĩrenda gũthira mwaki warũa hĩndĩ ĩyo nĩwohirwo ndokire ngĩkĩrwo bĩngũ na ngĩtwarwo rũgongo nĩ ũgũtwarwo igoti-inĩ maregire kwanza rĩrĩa ndamarutĩire license ũcio makĩona nĩ madamu rĩ akĩrĩ nginyagia kũndekia mandekirie nani na wana wakwa ndakinya koburu wega mũndũ gwĩtwo Njeri ũguo auga wĩra ũyũ wĩ mathĩna maingĩ mũndũ nĩegwĩtua borithi ũke na rĩngĩ nĩ mũkora nĩ wĩtagwo wanakua mũkora ndanamũkua no nduthi ĩno yakwa tondũ nĩ ya kĩrĩkanĩro ndamĩonete tarĩ video kana Wall Cinema rĩ ĩngĩkua mũkora rĩ sense rĩ tondũ niona ndiũĩ kana nĩ Ngai akoragwo gũkũ thĩinĩ rĩ niĩ ndakuire mũkora ĩgĩthiĩ ĩgĩthũka na ti gũthũka yathũkire ndendaga ũmenye ti mũndũ mwega tondũ kũringana na ũrĩa anjĩrĩte harĩa ngũmũtwara rĩ athire akĩgarũra meciria akĩnjĩra nĩ harĩa mahũa-inĩ nyingĩre na harĩa ũguo gatobu-inĩ na nĩ ũtukũ rĩu yokire kĩregera mwĩrua harĩa harĩ nduthi harĩa hena nduthi ingĩ tũkĩambĩria kũgianĩra hau andũ a nduthi matigũgĩũka ngakĩmera nĩ nduthi na nĩ yarega kũruruma Nissan o hĩguo yũkĩte rĩ akarũngamia ngera makanga ũyũ ndanandĩha mbeca ciakwa akagũthwo kobi akerwo andĩhe akauga ndarĩ na mbeca na acokire kũruta mbeca mũhuko rĩrĩa rĩu andũ a nduthi marehire thĩna akĩhaica rĩu ngari agĩthiĩ na after 3 days horagĩirwo mũndũ hau anjĩraga na agĩtunwo nduthi koguo nĩ mũndũ wa kũtegaga nĩ mũndũ wandegaga no Ngai nĩ akoragwo nani angĩteire na mĩena yothe nĩ ũthiaga mawĩra motuku nĩ thiaga na ndwĩtigagĩra atĩrĩrĩ niĩ ndaugire atĩrĩrĩ Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa na nĩwe ngo yakwa kũrĩa guoka ũru rĩ akanjĩra nĩ thamiri ciĩtagwo thamiri kwoguo angania ndigũthiĩ waigua thamiri nĩ yarega nĩ yarega wow ciana ciaku nĩ ciathomire ciana ciakwa nĩ ciathomire no itiakinyire level ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ũmwe ona aregeire form 3 wĩrutanĩrie ũguo wothe na ona nĩkĩo njugaga ũhoro wa arũme tondũ ahenirio nĩ mũndũ mũrũme na mũthenya ũmwe nĩ ndamakorereirie mũndũ mũrũme ũcio nĩ ndamũhũrire mbara ĩtahana mbara ahenetie mwarĩguo nginyagia kũndũ andũ a itũra maugire mbu tondũ oete banga ndĩmũng'ee nĩ machungu no kwa bahati njega banga ũcio nĩ wahũririo nĩ mũndũ warĩ thutha wakwa no nake mũirĩtu nake akĩũra na ndahorerio ngĩhorera nĩ nyendete gũthikĩrĩria na ngaigua na kesi ĩyo nĩ yorĩire ũguo
nĩ ahotomirio, nĩ ahotomia iroto cia andũ. Mũirĩtu nĩ agĩire nda? Aca ndagĩire. Rĩu ona acokire kũhika Baadaye. baadaye. Na rĩu ũyũ ũramũhenia rĩ, ena mũtumia. Ena mũtumia nyũmba. Waigua rĩu nĩkĩo rĩu ndamũhũraga na mathirĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩcũrania ũhoro wa mathirĩ marĩa wanakorwo namo nginya ũkarũa-rĩ, ũroraga ta marakara macio mangĩkorwo maumĩte ha? Maumĩte wĩ mũnini hihi nĩ kuonaga mamu wanyu akĩhũrwo kana nĩ gũkũ wahikĩte kana nĩkĩ? Niĩ marakara macio kana tempered ĩyo ngoragwo nayo rĩ, nĩ kuona mami ũrĩa ahũragwo, tũkararaga nginyagia nja. Ningĩ nani kũu ndandĩkĩtwo rĩ, wĩra ũcio ndandĩkĩirwo rĩ, wa kũgĩa ciana. Nakuo nĩ ndambĩrĩirio haro, rĩu machungu macio ndacokia ngona nĩ arũme tamenya rĩu ona kaba anga atumia mangĩkoragwo nĩo marakiuga tondũ mũtumia nĩ arĩ tha. Na nĩ ebangaga. Na nĩ ebangaga. Okay. Wanjĩra mũndũrũme ndũngĩenda kũigua ũhoro wake rĩngĩ. Ndingĩenda. Nĩ wamaiganirie. Wĩra wa nduthi. Wanjĩra ũngĩigua thamiri nĩ yarega, mũndũ ũcio ndũmũkuaga rĩngĩ. Ndũkĩagaga mathĩna maguo. Ta rĩu nĩ ĩthũkaga mũno. Ta rĩu nĩ njuge, ta rĩu githĩ ndona ona ngĩũka ũrĩa ngũkaga ngĩhũraga mateke. Niĩ nduthi ĩno nĩ njuge nĩ ndĩte mbeca biũ. Ndacoka ndaririkana ndĩna mũrwaru gĩtanda-inĩ, kwĩ rĩmwe nginyagia tũraragĩra. Nayo ĩkarara gĩthaka ngamĩtigania nakũu. Tondũ wa mbere rĩ, mũrwaru ũrĩa wĩ harĩa nĩ arabatara kũrorwo, nayo nĩ yathũka, nĩyo ngũrora kana nĩ mũrwaru. Nĩ mũrwaru. Ngamĩtiga nakũu. Ngacoka rĩu ngeta makanika. Na reke ngwĩre nĩ ngeragĩra maũndũ-inĩ maritũ, tondũ nĩ ngwĩta makanika na ndirĩ na mbeca, na nduthi ndirenda ĩikare gĩthaka. Tondũ nĩyo ũrathũkũma nayo. Rĩu nĩ arĩkia gwĩka atĩrĩ, nginyagia makaugaga rĩngĩ ndĩ mũru na ti gũthũka. Tondũ wa mbere rĩ, nĩ yathondeka, no ngamwĩra rĩu tondũ ndiuma na mbeca rĩ, reke thiĩ thũkũme ngũrehe, na ndathũkũma ngamũtwarĩra. Rĩu niĩ nĩ njuge, githĩ ndũrona nginyagia gũkũ nĩ njohete ũguo, ona nginyagia makabu. Na rĩu nona nginyagia hena kaba ĩho ningĩ onayo yumanĩte, yani nĩ njuge nĩ ngeragĩra maũndũ-inĩ maingĩ tondũ nĩ thũkaga biũ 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 biũ, nginyagia ona he handũ ndagũrĩte na ngĩremwo nĩ kũrĩkia kũrĩha, na nĩyo yathiĩte, nĩyo yarĩhaga maũndũ macio. Hena ka project ndambĩrĩirie ga kũgũra kĩea, na ngĩkinya handũ ngĩremwo nĩ ũndũ wa mũrimũ nayo gũthũka. Nona mũrimũ, baba witũ nĩ bed rest, nĩ niĩ ndĩmũkĩragia. No ta rĩu nĩ ndigĩte kĩmwana gĩa sister yakwa, nĩ ndĩgĩtigagĩra gĩkandoragĩra we. Koguo ũngĩrĩ haraihu tiga rĩu kĩrĩa ũthũkũmaga wambe ũrore mũciari. Na nĩwona nake sister yakwa rĩu anyitwo nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ngũkwĩraga ũhoro wa mũrũwe, nĩ acokire akĩohwo mĩaka 10. Your sister? Nĩ ũndũ wa mũrũwe. No nĩ njuge oheirwo kĩndũ gũtarĩ, kwarĩ serious. Tondũ ndũngĩkorwo we wĩna mwana na nĩ mũgima ena mĩaka 18, nĩ wacoka nĩ wanyitwo, no harĩa kĩci yacokire gũthũkĩra nĩ gũkorwo atĩ yathire ĩkĩgarũrwo, ĩgĩtuĩka my sister nĩ kidnapping ekaga na mwana ũcio. Nĩ wanyita? Mwana ũyũ wa thukuru? Na rĩu kĩci yathiĩ mbere rĩ, nĩ agĩtuĩrĩirwo mĩaka 10. Mĩaka 10? Na rĩu nĩ hĩndĩ arathiĩ, ohetwo mwaka wa 2025, mweri-inĩ wa 10. Rĩu nĩ ndathi mwaka wa 3? We ĩrĩ. Mwanake we nĩ anyitirwo? Ndanyitirwo nĩ orire na atũrĩte ethetwo. Koguo nĩ njuge na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ, niĩ no ngene ingĩigua my sister nĩ aumĩte, tondũ nĩ aracokirie cira appeal, na no na rĩu tũtithiaga gwĩka atĩ, tondũ mũthenya ũrĩa ndarĩ kuo mweri wa 3 rĩ, nderirwo anjĩrire we aciraga na online na jaji, koguo ona gũthi gũthikĩrĩria tũtingĩmenya ũndũ. Koguo no njũrie thirikari ĩbuatĩragĩrĩre maũndũ ta maya,
magukorwo ati mundu aranyitirwo kindu gutari kana arohirwo mahitia make tondu muriu niwe wari na kairitu underage nyina agiukira ha okay we okay no ni waigua cira wathire ukigarurwo kuria tondu ithuĩ nĩ twaga mbeca na nĩ ũhoti tutari wa kuhota kumahonga ningĩ ona kuhonga mundu umenye ona matu-inĩ nona ndanyita riu ri nĩ njuge niĩ no hoe thirikari my sister arorwo na ritho rĩa tha arekio tondu ti mahĩtia make hĩndĩ ĩrĩa wĩ Mũrang'a nĩ ũrĩ namba ya wĩra nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũrabatara ũgatũmwo ũmũrehere kĩndũ ta rĩu nĩ nyonaga andũ maratũmana kũrehe irio cia ng'ombe kana cumbĩ kana gũkua mũndũ kana thiĩ hana ũndehere ngaci nĩ yathira mawĩra marĩa mothe marutagwo nĩ mũndũ wĩ sector-inĩ ya nduthi mũndũ wĩ within Mũrang'a town kana icigĩrĩra cia Mũrang'a town na nĩ arenda gũkũheaga wĩra gũkũ empower kabisa nĩ ũrĩ namba ya wĩra? Namba ya wĩra no njugire hũthagĩra ĩno ya thimũ namba yaku nĩ ĩrĩkũ? 0791 230 170 no ũmĩcokere rĩngĩ 0791 230 170 haya Njeri nĩ watwĩra maũndũ maingĩ mũno na kwĩyũria gwaku na maũndũ marĩa mothe waneka nginya warera ciana ciaku mũtumia ũrarĩra thaa ici arateirwo nĩ mũthuri wĩira mweri mũthiru mwaka mũthiru atũraga nyũmba arĩraga nĩ ateirwo ndarĩ ahota kuma ndarĩ agĩa ũcamba wa kuma nja arute o wĩra wothe nĩ watwĩra watwĩkanagia Mũrang'a ũkuĩte icembe ũgĩthi mabuti nĩwe ũyũ wĩkĩrĩte gumboot na helmet na ĩtagwo atĩa ĩno jacket reflector ũkĩruta wĩra wa nduthi mawĩra marutagwo nĩ arũme mũno atumia ti aingĩ mũtumia ũcio single mother ũngĩmwĩra atĩa? Ingĩmwĩra eihũrie tondu wa mbere ta rĩu wĩra ũyũ ndutaga rĩ no wĩigue mũndũ akwĩrania kiugo kĩũru nowe kĩmerie nĩguo ingĩenda kwĩra mũtumia wĩ handũ araruta wĩra mararutithania na arũme we kiugo kĩu ndũgakĩige thĩinĩ wa mind yaku tondu ndũĩ kana nĩ njata yaku ĩrahotomio yage gũgakinyanĩra koguo niĩ ingiuga ona arũme acio mũrarutithania nao wĩra ndũkende kũmahingũrĩra ngoro yaku no mwarie na nĩ ũkũ win the goal tondu nĩ mona we ũkĩte nĩ wĩra tu ndũkĩte nĩ maũndũ mangĩ koguo no njĩre mũtumia wĩ handũ ararutithania na andũ aya akeihũragia na agetua ahana tao na nĩkĩo niĩ ndahotire gũkorwo ngĩrutithania wĩra nao na ũrĩa tũngiuga mahĩtanagia ndũĩ ithuĩ atumia nĩ tũkuanagia tuĩka ta mũndũ mũrũme nĩ mekũrwo hana magĩkinya harĩa nĩ mageithania rĩu ũguo nayo nĩguo ngoragwo hana nĩ mũkũrũa na mũborithi no rũciũ nĩ mwageithania wega ona magĩcokire gũka kũnjetha borithi aya ĩni tondũ ndamerire nikatemba kalikwa juu thank you so much wĩrorere niĩ handũ ingĩenda gũteithio mũno rĩ nona nĩ njuge ĩno ona ndĩmĩtaga nĩ mũthuri wakwa nduthi ĩno nĩ mũthuri waku ũndũ ũrĩa ingĩenda ndeithio naguo mũno rĩ korwo ndona nduthi ĩngĩ ĩtarĩ ngiaga mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere na hote gũkinyĩra maũndũ marĩa marĩ mbere yakwa na kũhota gũteithia mũciari itekwĩgia tondu ta rĩu nĩwona rĩu ũguo ngũhũraga mateke rĩngĩ kuwa customer akorwo auma na ihenya rĩ kana nĩ mũrakari rĩ nona angĩkorwo nĩ mũrakari tawe aca niĩ nĩ hũthagia niĩ ona kũrakara gwakwa rĩ kũrakara gwakwa ndakaraga hĩndĩ ĩyo na nganina ũkanina niĩ ndirakaraga atĩ ngarĩkia ngatukithia aca by the way customer nĩ egũthiĩ harĩ ũcio ũngĩ ĩni ũngĩkahũra mateke ũguo nĩ egũkorwo kana rĩrĩ
moe ukihura nduthi mateke nĩ Nĩ thũku. tondũ ta rĩu nĩ thiaga hau Maathai na ndĩciarĩ ndĩ hau Maathai Wa andũ a nduthi na ndĩ vice secretary thĩinĩ wa Kĩharũ harĩa harĩa akui aruti a wĩra a nduthi. nĩ niĩ ciarĩ ndĩ wao hau Maathai na thĩinĩ wa Kĩharũ Nĩwe vice. ĩyothe nĩ niĩ kĩrĩa vice secretary. Nĩkĩo ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ. Mũrĩ aingĩ kana nowe tu? Tarĩu wĩri ĩno ya Mũrang'a. Tuge ona Kĩharũ nĩ tuge njiguaga nĩ niĩ tu. Nowe Boda boda. Na tu. nĩkĩo ndĩũmagia ta wa kahĩĩ tondũ tũkĩrutithanagia na aya makoragwo na kĩrĩa. Mũhĩrĩga wa Ibrahim. Nĩ mũhĩrĩga wa Ibrahim. Haya rĩu njerire ngwere no tondũ wauga nĩ nduthi nĩyo mũthuri waku. No ndũgakĩndunye. Ndingĩgeria hagũthuria ndingĩgeria. Anyway, thank you so much Njeri nĩ gũka gũtũhe rũgano rwaku na gũtuonia ũhoro wa kwĩyũmia na gũtuonia gũtirĩ handũ mũtumia atangĩtheremera. Na rĩu okorwo nĩ ta kĩea kĩu rĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ tondũ ona kũu thĩinĩ wa mũciĩ nĩ ũgeragĩra tũ challenges tondũ he mũgũnda ndaheirwo nĩ my father na mũgũnda ũcio nĩ ũrehaga thĩna. Ũndũ ũrĩa itoĩ nĩ atĩa gũthiaga tondũ nĩ njuge nĩ wona project ĩyo yakwa ingĩrĩkia na njĩra nguhĩ ngakoragwo ndĩ hanene twĩna my father project ĩyo yakwa ĩngĩrĩka njoe njikare nake handũ ndĩhotaga gũteng'era tondũ nĩ haha ũguo Kĩmathi. No rĩu nĩwona rĩu ndĩ haha no mũhaka ndĩrĩambatĩrĩra marĩma macio ma Mwĩrua. Na kũingĩra kũrĩa ngũingĩra kĩrĩa barabara nĩ very rough. Nĩwona rĩu ona ngĩinũka ũtukũ ũrĩinũkaga ũrĩ ona guoya. No nĩwona hau project yakwa kana kĩea kĩu gĩakwa kĩrĩ ingĩhoya mũndũ wa wendi mwega ingĩona ndĩkĩtie kũrĩkia tondũ nĩ njuge by the way ndakĩgũrĩte 450 na nĩ ndĩhĩte almost 300. Korwo ndona mũndũ ũngĩhota gũkorwo nĩ ekũndĩkĩria kanyamũ kau na nyone nĩ ndaikara ndĩ settled kana gwakĩrwo kanyũmba tondũ no ngene nĩguo ngahotaga kũrora my father na ngacoka wĩra. Alright. Na plus nginyagia title nĩ twathire bondi ĩũrĩa mũndũ ĩtagwo ready title deed no ndirĩ ndamĩona na ngĩheana 5,000 nĩ aya hena andũ manyitaga guoko no rĩ twakinya handũ ngona nĩ kũherithia tondũ nĩ tuge nĩ mĩaka mĩingĩ mũno itarĩ ndaheo title tondũ ndatwaragwo kĩea gĩkĩ ngĩrwo ti kĩu. By the way ona ndiendaga kũririkana tondũ nĩ ũndũ nginyagia ũngĩatũmire ngue ũrĩhĩte kĩea ũgacoka ũkareherwo mũndũ ũkerwo nĩwe mwene kĩea. Kĩea gĩkĩ nĩ njuge nĩ ndagiginyanĩte mũno nĩ ndekĩrĩte maĩ nĩ ndairigĩte na ngarekia thitima ũgacoka ũgoka ũkerwo ti gĩaku ũgathiĩ ũkonio handũ hangĩ ũkona kĩna mũndũ. Rĩu ona gĩkĩ rĩ ndirĩ sure onakorwo nĩ twathire na ngĩka church rĩ na tũgĩthiĩ kũrĩa kwa bondi tondũ ndamerire niĩ mandeng'ererie onakorwo ndirĩhĩte nĩguo njĩtĩkie nĩkĩ rĩu maikarĩte ũguo makirĩte ũguo matiragwĩkĩra atĩa kana atĩa. Rĩu ngona nĩ njikaraga ũguo ngaigua ta ngũgũrũka ndaririkana thithino yaku na kĩndũ kĩrĩa ũretha nakĩo nĩkĩo gĩkĩ ũkona ti andũ aingĩ mangĩhota gwĩka project na kĩndũ ta gĩkĩ. Wanyita no nĩ kwĩima. Koguo no nyende mũndũ wa wendi mwega ingĩteithio no ngene tondũ nginyagia kwĩ mbeca ciaremeire kĩama-inĩ kĩrĩa twarutaga nakĩo maĩ ngeragwo ndigũcokerio tondũ
tio manjirire nyume nona riu ugaturithio Ugaturithio. ngacoka ningi mundu uyu waingirire kĩea gĩkĩ rĩ nĩ njuge by the way nĩ wa kũrĩa kwa Power no ahanire tarĩ mundu mutunyani tondu nona tondu twathiĩte nginyagia kwa wakiri na niho ndĩcikagwo muno nĩ kuga atĩ matwara taito yake kũrĩa tondu matiamũhete ĩgacoka ĩkauma ĩkamũkinyĩra ngona andũ aya matirandwara wega hatirĩ na ũtheri koguo no nyende ũndũ ũcio naguo no ngene. Okay. Haya, namba ya mũndũ gwĩtwo Gladys Jerry ĩrĩ hau screen-inĩ yaku nĩ tũkwandĩkĩire hau ũguo ũngĩkorwo wĩikaraga Mũrang'a kana icigĩrĩra-inĩ cia Mũrang'a na nĩ ũbataraga services cia nduthi reke tũmũ promote reke tũmũ empower twamũhe mawĩra maingĩ nĩ akũhota ona gũcenjia nduthi ĩno ningĩ namba yake ĩkĩrĩ hau ũguo no ũmwarĩrie no mwaranĩrie nake na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩtũkũhete namba yake hau but all said and done ndigwĩciria nĩ ũcemanĩtie na atumia marĩ ũcamba ta mũndũ gwĩtwo Gladys Jerry ndigwĩciria nĩ ũcemanĩtie na mũtumia ta ũcio of late atumia arĩa marĩ ũcamba atumia arĩa maingĩraga harĩa atumia matarenda kũingĩra atumia arĩa mendaga kũgeria kĩrĩa atumia matarenda kũgeria atumia arĩa marĩ njamba mũndũ ta Jerry I am so proud of her na mawĩra marĩa araruta maũndũ mamwe no twage gwĩtĩkanĩria nake ta maharo na kĩoguo no tikwenda nĩatwĩra nĩ gwĩkora na hau nĩho ngũtũmaga mwena ũyũ ũngĩ wa Dr. Susan Gĩtaũ nĩgetha agatũteithĩrĩria ku understand Kagoni rĩ ebihevaga ũguo abihevaga nĩkĩ Jerry rĩ Baragũ rĩ ũrĩa ũngĩ rĩ ebihevaga ũrĩa twĩbihevaga nĩ tondũ wake but all said and done Jerry nĩ akuonia atĩ we wĩ mũtumia ũtigĩtwo na njĩra ya either divorce kana ũrĩa wothe wagĩtigirwo ndũgaikare irima-inĩ rĩa gwĩkunĩka umĩra wĩke ũrĩa wothe ũngĩhota gwĩka umĩre irima-inĩ rĩu na Ngai nĩagũkũhe ũtheri na nĩagũgũteithĩrĩria ĩno nĩ metha ya Kagoni njĩtagwo Monica Kagoni. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the Tulisema huu ni mwaka wa kupeana manyumba, huu ni mwaka wa kuondokea rent. O wiki ndiraugire nĩ ndĩkuonagia a complete project ya Promito. Ndirakuonirie a bungalow in Kikuyu. Now I want to show you a 4-bedroom mansionette gũkũ mwena wa Thika. Here it is. Welcome home Wiroreri. Do you like the cladding area iragotonga haha entrance ine? And of course I am very sure you like the rough and tough rangi uria hakitwo gũkũ nja, giving that house a very elegant look. Ebu tuingie huku ndani tuone vile hii nyumba inakaa. As usual gwiraga trademark ya Promito nĩ gũtigĩrĩra mũrango ũrĩa wekĩrĩrwo is beautiful and very strong, guaranteeing your security. Ebu tuingie huku ndani tuone vile kunakaa. When is the last time you saw such a masterpiece? Oh, this is what you call simple but elegant. We have a fireplace hapa. Agenda gwakia mwaki rĩrĩa kũrĩ na heho nĩ agwakia mwaki. You have sockets to place your TV here if you don't wish to light fire yaku haha ũguo. But if you wish to light the fire, we have more sockets on this side, making this a TV area. And of course, wall bracket ici cia thitima nĩ wona ũrĩa cihana is it and also tawa ũyũ wĩ haha gatagatĩ-inĩ, the centerpiece, how it is so beautiful. Wow. Okay, wauma living room rĩ ũraingĩra thĩinĩ wa the dining area. This is such a big room. Ĩngĩiganĩra ndiũĩ andũ aigana mangĩiganĩra gũkũ. And of course nĩ wĩrĩga kuona sink hana ũũ. This is so beautiful. This is what struck me rĩrĩa nyingĩrire gũkũ. Let me show you the kitchen. We always
sample the kitchen in all the houses that we do, and I am very sure that you're going to love this one. Now, this one is already done. The hob. Is it the hob? Yes. The hob is already done. Na kiriana oven yake already niekirite. We've used granite. The on worktop is granite. Na you know then it's granite. Just look at this sink. Yago that indo, and the kind of tap ekirito haha. This is what we call a mixture of standard and hybrid, a mixture of standard and hybrid. And as usual, our trademark is that you have enough storage in your kitchen. All these are cabinets, and and we have a pantry area here with more storage hapa. And something very unique about this house on Agotweka haha is that it has a very nice washing area. You store your detergents, your pegs, your everything hapa. Unafulia nguo zako pale kuna washing basin mbili unafulia hapo. Very nice. Now let's look at the first bedroom very fast. That's the common washroom. Na bedroom ito ere haha. This is our bedroom. No me to a guest bedroom with its own wardrobes. And of course, it's ensuite in a toilet yayo hawo na shower yago idabira. Very beautiful. Now, most of the rooms they are similar to that room, but I want to show you the master bedroom. Now, before we get to the master bedroom, this is the staircase. Always, make sure that staircase is yaku ni raidi kuhaba. Now, this is what you would call a family room. A five-seater comfortably as the living room. 2 more bedrooms. And this is the master bedroom. This is the master bedroom. This is the bed area. Oriagwiraga. Oyo agenda kuiga gitanda gya 10 by 10 akoragwo ni koroni gukoragwo nakio. Nige kuiganira na bado atigie more space, and of course and a balcony facing to the neighborhood. Kiroko ni akumire haha. Eonere neighbors, eonere stetoria ehana maudu masho mothe. And then of course I told you about nowadays is about a walk-in closet, and this is what we have here with sliding doors. A walk-in closet with sliding doors. Now utamu iko hapa. Anasemanga utamu ni kuoga. Utamu, my friend, ni kuoga. And this client opted that tumweke a bathtub. Did you know that water is therapy? Kidogeta o hydrotherapy. Rewe au mirawira nogeteri. Ariukaga akarika haha thini age soak akaruta stress yake ciothe in her own home. Si rento kwa nyumba yake. Haya, now ukoreto kijuria Monica nigwambiriria, how do I start my customer journey? It is very easy. The first step no kuoya namba yaku ya thimu uhure 0729 506 506. You start your customer journey na kuhigura kindu gita construction account, then muikare thi na our experts utaririo reda nyumba ihana atia na umaikare thi macore kuringana na vision iyo ihakirine ciaku. Then you're given the BQ ikukwira urafatara mbeca ci ira nyumba iyo yaku igwakwo na mbeca cigana na we ku raise 30% ni mbeca cigana, then ugu finance na mbeca cigana, then muthie na mbere uririhaga atia. We have a repayment period of up to 7 years. Turauga atiriri rent iyo urihaga hari nyumba itagatuika yaku ri reke rent iyo umihuthagire kuriha hari nyumba yaku, na nyumba yaku yathira ri nie kagoni goka ngunengere safi cia nyumba yaku. Were darling, welcome home.